Tukamugeithia muno rucini rwa muthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa taria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo nitagwo Michael Jega kuria gwitu mwe muto majita Jega buyo muthenya ni juga ni thayo tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi witu wa Roma na muno makiria bururi wa Gikuyu ndiramenya haria uri na uria kuhana tondu ni ndoka ngiruga migiko nayo vara itherete tabiringi gutire o now huraniri aihoto cia umundu ni marakoretwo maugite muthenya wa ira ati muthenya wa muthi no mekorwo makiyumiria niguo mathie maririkane muthenya wa saba ririkana mwaka uhitukite muthenya tawo muthi ni kuragirwo andu ona aria maumirite guthie kuririkana muthenya wa saba kuringana na ruhonge rwa IPOA marauga kuma 2024 nginyagia riu andu aria makuite thiini wa mirurungano wa 2024 mirurungano wa 2025 mirurungano uria wahanikire 2025 andu makiririkana kindu gigwitwo saba nginyagia na riu makuite andu 127 ni masira 46 maria marathie na mbere guthuthurio na no masira matatu tu maria matwaritwo thiini wa igotini ucio ni uhoro kuringana na ruhonge rwa IPOA koguo ono mothe tukaririkania andu aitu kwigita tiguoya kava ugokira rucio ugage dinendia ira kana dinekona ira no ukorwo wigitite tondu kwigita tiguoya rucini rwa mothe ni turenda muno gukorwo tukiaririria maundu matiganite na muno makiria maundu megie utongoria witu na utongoria wa bururi uyu twiha ta bururi ni tuko tukirora rugano mundu gwitwo President William Ruto araugire we ndaravatario ni mundu o wothe kumunyita guoko akorwo akimwambatia kirima hihi niguo kuri kirima giki ni akota gukiambata wika ici ciothe ni tugukorwo tugiciaririria rucini rwa umuthi na baitu ya SMS ni 2288 ongikorwo no nyende kuigwa muno miena iria uri na kuhana atia na maundu maikarite atia andiki aitu a mohoro banyagite kundu guothe bururi uhando wa Roma kuma Thika Road guthie kundu gugwitwo Nakuru Nairobi Highway ginya gatagati ka bururi no turicoka tuthie ginya kundu gugwitwo Nyeri Muranga no turi abata tuthie ginya Naikuru no turi thie uguo wothe tuthiete ginya Nyandarua tuthi tukimenyaga ni atia kuhana andikitu a mohoro magitwiraga guikarite atia rucini ruru ndina ikeno muno gukorwo ndina ageni avata muno Masako karibu sana. Asante sana bwana. Hey, do you walk out? Na thank you. First and foremost, thank you. Thank you muno. Ati ni mwirutagira ona kuhana uria kuhana. Mugetikira gukatuka tunanire njungwa. We are very grateful. We don't take that for granted. Karibu sana geithiero reri rucini ruru. Nikuda kugeithia ruririo the handu maria marerorera Inooro na Kimuri muthenya wa umuthi rucini ruru rwega na makiria muno ni gwenda kugeithia andu akuria gwitu Muranga uria twitaga metumi ndigi maguru ndikimere ni turokire ni tondu ni turenda gukorwo tukihia andu uhoro uri wa ma na kamweke karia gothe twaheo thiini wa Kimuri thiini wa Inooro ni twenda guka nigetha twaranirie na andu aitu tuikare tukimwiraga bururi witu uri ohana ni ritwa ria kwanjitagwo Mama Sako andu Muranga uguo nuguo majitaga nuguo njuikaine bwana Jenga Mama Sako nona arume aria me haria eri uguo maranyita nderu mararigwo niki kiratuma microphone yaku ndiraiguika ni bakirore rugamo hau uretagwo Karaja wa Meki ona mundu gwitwo Obama kiinogiretwo ri niwe wekite sound yake kuguo kitigane kwa betu
moko-ini mega. Mheshimiwa Maguta, karibu sana. Thank you very much. Pressure. Karibu. Pressure brother Jack. Ona no akinya wega. Twakinya wega no ni njuge Thika Road ni nyitanu muno. Ona ni tukuonete ta tutegukinya. Arakiri enough ndaima nja ndathi gukira niki kuhingitwo kora niki kora githi na mbere. Ndio hau ndagikinya ndakora thigari ndagicira kai kurathi ati riu andora maraheane essential services mati guthie mawira lakini enough he muiritu wa njui kwa kahinda okajuria niki wathire ku wathie ku ndamwendera guthie gwitetera bururi uyu turogia tukiheane maundu mora bururi uragithi anjitikiria twahingurwo na ngari ingi cia thigari hau tuokata ruhuho riu twakinya Nairobi riu tu sawa riu twakioya Ngai ni mwega ni tukwana twagikinya tukiaraniria na Wanjiku karibu sana mageithie rucini ruru thengi muno nyambe njuge ngeithie mwiroreri wa Inooro TV na njoke ngeithie andu a kura gwitu Maragwa ni mandumite ngeithie nyingi muno nginya kuri we na kuri andu a Inooro hale he muka tuthia muno wetagwo Zebra niho hathiagwo mbunge ya Maragwa he muka wongi uthiagwo wetagwo Naro na hari ungi wetagwo Steps ni maramenyete ne ndoka na ni manjerie heane ngeithi ciao muno na ndikimwire ni meuko tuned niguo magichangia na makirwa maundu maria tugwiko tugikiaririria na ingicoke ngigeithie family yakwa mutumia akwa no ni akihaririirie matonye ne thondeketwo wega wina satire itagwo presidential shirt riu ndingikirigano ni kumucokeria ngatho ndikimugeithie na ndikiuge riu twi hamwe muno ni undu wa gukinyitirira bururi na tugicira ni undu wa gwicirira bururi uyu ni tuwendete muno na tutingirorera ugithie magiko-ini o tukirite ni turambite gukira ona ugithie ndoro-ini no twerete andu tigai kuingira ku ndoro-ini but unfortunately andu ni maregire gukeigua no ruto ni turamenya ni mamenyete twameraga ni tukunyitana na tuhote gucokia rui mukaro ni ndona atongoria a Murang'a mathiete wega muno ndaigua ndi Nyoro muthenya wa ira okira auga ehe ni ndituraga kuria gwa thirikari Kang'ata ni eriga kwandika marua ni mwandiki marua wo no barua Kang'ata wa barua ndikimwatukiria kuria kwa Murang'a reke tuge metumi ni turathimitwo tondu wa mbere thumbi na ruhuho ikiri okuo kabura karari kega kimera kiu andu ni mahetwo tuirio wega muno na in fact ni turona Ngai ni atulirikanite muno tondu turahoya muno tutikaingire siasa andu magicaria gia kuria na tugakiuga siasa cia Murang'a ni shapeaga bururi uyu na njira nene muno na ria turerorera na atongoria tukaraniria uguo ni turambia kuona makinya kuria tworeire na kuria andu moreire tondu ni ukuona ona Ndindi Hendi aroigite ria maheirwo bururi uyu na thirikari ino maheo onire namba imwe amaka na akirigwo ria matariirio bururi uyu hari okinyetio na hari ori akirigwo tiri mundu tugwetereria nyite nyamu mahiari ni etigira ari ithu agitwiko no ni twamenyaga ngorera andu ni hendi kiambiria kikoragwo ngwaci nyingi ni twarorete tukona andu matiahana na the former president ni igite tutiriga mundu andu amatingitongoria no ni maheo time mareke mambe makura kure mahoko magia na ugi wa kutongoria bururi unfortunately no aingirire moko-ini mau na niko turageria kugeria kuthathaura ume niguo tuhote kugutindika na mbere ni jeni tukuingira muno ona nderetine ya ati president araugire we ndaravatario ni mundu wothe kumunyita guoko amwambatie kirima kira ni gitenderaga kirima na niwe kiana tenderera andu aingi muno hindu ingi ni anyititwo guoko ni andu aingi muno to ni akiumbanirwo muno ni andu ta Rigathi Gachagua Honorable Ndindi andu othe macokete naku na nikio onire tagi kiumu thaici angigitamba niguo angimenya ni gitendero gikarema ona gukiumia maguru haria kiri ndangikura haria kiri na mugikuru ni eragwo ni Gachagua akerwo ati mugikuru ni athuire guthiganwo muno no ruto ni athiganire bururi uyu ri ndu kirima giki no ngia kimutenderere na njira nene na ndiona gikiambata ni gitendero hariwe ke mama sako abia githeni pole Mucirangu kiamba umicoko haria Baraginyo ngeithie ndi muno kugeithia aikari a Murang'a na ni ngugite mundu wothe urerorera Inooro handu waruma ningwenda gukugeithia rucini rwa umuthi
njuge nĩ tũkire na nĩ tũkinyire watha cia Ngai na njenga nĩ nyendaga hĩndĩ ciothe itanakĩambĩrĩria gũkiuga ũndũ gũkũ nĩ wega ona niĩ heane rambirambi ciakwa twĩna mũciari ũtigĩte mwana wake gwĩtwo Liz kana Alice kũrĩa Gĩtige na ũmũthĩ nĩ njũĩ fraternity ya ini na andũ aingĩ mũno a social media nĩ megũgĩkorwo marĩ kũrĩa Gĩtige mũrehete Alice nĩwe ũkoragwo arĩ PA wa Ndama wa Mobile Spares na aciari ake nĩ arata akwa kumia kũrĩa Gĩtige mamu wao nĩ ahurũkĩte ũguo nĩ ngwenda Alice na family yanyu Ngai akĩmũhe thayũ wake ũcio ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ o hamwe na andũ arĩa angĩ othe mahurũkĩte itangĩmenya na marĩtwa nĩ tũkũmũhoera mũno Ngai akĩmũhe thayũ wa gũkirĩrĩria ũhoro ũcio harĩa hangĩ nĩ ta Mama Sako kũrĩa gwitũ Mũraga nĩ nĩguo mũnjĩtaga na nĩ njikaraga ngĩmũririkanagia nĩ rĩtwa rĩakwa thĩinĩ wa kĩbandĩ tondũ andũ manjũragia Mama Sako marĩtwa maku haswa nũ ĩtagwo Mama Sako Catherine Wanjikũ na nĩ ndĩmwĩraga nĩ rĩtwa ndaheirwo nĩ gũkorwo ndurĩtwo director kũrĩa Mentor Sako nĩ mũmĩo nĩ Sako nene mũno Mũranga handũ ya rũma na tũthiĩte tũgathiĩ Kenya ndĩ director mũtumia ndĩ wika na ngĩkĩheo rĩtwa rĩu nĩ kũmatungata mĩaka 14 ndoka njenga no nyendaga kũririkania andũ arĩa itũ nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho nĩ mũkũmenya nĩ ndĩramũtungatire county ndĩ chairperson wa the County Public Service Board ndĩratungata andũ-inĩ ha mĩaka 12 6 ta commissioner na 6 ta chair na ngacokia ngatho mũno tondũ nĩ mũraheire ihinda rĩega mũno rĩa kũmũrutĩra wĩra na thayũ harĩa hangĩ rĩu njenga nĩ ngwenda gũkiuga na niĩ nĩ ndĩgĩũkire niĩ tondũ nĩ njĩrĩga gũka gũkũ ngahingĩrĩrio nĩ jam ngĩaga gũka station rĩu njugaga kaba njuke na nduma njuke njũngĩre harĩa ngari harĩa parking-inĩ ũguo niĩ nĩ nyumire tene mũno nyumire Mũranga kĩndũ thaa 10 no ũndũ ũrĩa ũkĩmakirie nĩ atĩ andũ a Mũranga nĩ moĩ harĩa mũkũ harĩa hakoragwo na road block no na tondũ yũkaga ndĩkinyaga tene niĩ ngĩkinya hau thaa 10 na ndagĩka kĩndũ 3 ũguo ngorire road block hau rũcinĩ rũu rwate na nĩ mauma very thara tondũ ndũgwĩtĩkagĩrio hetũke no nĩ tũkĩũrangirio ciũria makagua ngari na ndakĩhetũka tũgĩũka gũkinya na gũkũ kũngĩ guothe rĩ ngwĩciria we were among the first vehicles na no agakuga bara ĩyo ndiuma ngari bara tiuma ngari bara gũtherete ta biringi o toguo waiga gũtherete gũthera no borithi nĩ cikiumĩrĩte na njĩra nene mũno bara-inĩ yothe ũgĩkũguo nginya gũkũ no niĩ nĩ ndĩgĩũkirio ro wega tondũ thinacarete rĩngĩ nĩ nyuma harĩa parking mũndũ ũrĩa na wamakia nĩ my brother ndamũhũrĩra ndĩ harĩa njĩra Gĩthũrai ndamenya ũmũthĩ ngũka gũkũ kwĩyangara ndĩ wika no nake ndũĩ cura yake nĩ ya mũborithi ũguo cura nĩ ya mũborithi ũyũ deputy inspector general no tharutia ngũhũragĩra nyumĩte aikũrũkia gĩcicio ũguo rĩ anjĩre kwĩragwo ro ahĩtũke nĩ ndakena nĩ agĩkinya in good time nguonaga ta ngũkorwo ndĩ wika mũthenya wa ũmũthĩ na tũgacokia ngatho ona ithuĩ nĩ tũkenaga mũno njengarĩrio gũtwĩ tondũ ingĩ mũno nĩ mathikagĩrĩria inoro na nĩ makenaga magagĩtwĩra nĩ mũramatara na ona ithuĩ tuoka tondũ no tũkĩonangĩte kabere kidogo tũkamahe ũhoro wa ma makĩria nĩgetha mateithĩke rĩrĩa mũndũ egũkorwo agĩtua itua ihinda rĩrĩ rĩa gũthiĩ gũcaria mũtongoria metha ĩno nĩ njega mũno nĩ ĩratũteithia tũkarĩria andũ aitũ tũkamahe ũhoro wa ma tondũ ibuku rĩa Ngai rĩtwĩraga andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo ũmenyo ũcio twagire rĩrĩa tũgĩthurana 2022 rita rĩrĩ nĩ tũrenda gũtigĩrĩra ithuĩ twĩ naguo tũhe andũ aitũ na mũndũ wothe wĩna platform ya kũhe andũ aitũ ũhoro na njĩra njega na kũmera harĩa bũrũri wĩikĩtio nĩgetha tũhote gũtua matua marĩa magĩrĩire tũgĩcoka gĩthurano-inĩ nĩ tũrakena mũno rekei tũthiĩ na mbere rekei tugĩrĩrie rekei tũhe andũ aitũ ũhoro wa ma nĩgetha rĩrĩa mũgĩkũyũ aroka kũreherwo ciringi 200 njenga tondũ ũhoro ũcio nĩguo ũrĩ igũrũ mũno nĩ njũĩ nĩ tũkwarangia ndereti ĩno ĩngĩgathira niĩ ndĩrarĩ o karau na nĩ ndĩreyoneire maũndũ maingĩ mũno na maritũ na maitho megiĩ kwenda kũgũra kura na kũhaka aikia a kura na mbeca koguo andũ aitũ no tũrathiĩ tũkĩmũthaithaga ona kũu oro karau ona gũkũ kũngĩ rekei tũtige kwendia bũrũri witũ ciringi 200 rekei tũtige kwendia bũrũri witũ irio cia nda nĩ tũĩ nĩ mũrareherwo mboco nĩ mũrareherwo mĩcere ona mĩrengeti ĩrĩ na ũrugarĩ mũno atĩ ũngĩthaka wĩkunĩkĩte na mũrengeti ũcio kĩroko na ndũngĩririkana gũkĩra gũthiĩ gũikia kura nĩ ũrugarĩ ũrĩa nĩ mũrengeti kwagĩra tũgũgĩkwĩra mũtigetĩkĩrwo na kwendia bũrũri mũrengeti thuthuria atongoria arĩa ũkwenda gũthura nĩgetha tũgerie tũrute bũrũri witũ irima rĩrĩa twĩkĩtio na going forward tugerie gũcokia bũrũri niĩ njugaga ona tũngĩaga maũndũ maingĩ njenga na arĩ tũcokia arĩa twatigirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrarĩ mwega nĩ kũrarĩ na mbeca biacara nĩ irathiaga wega thibitarĩ nĩ irakoragwo ndawa gĩthomo kĩrarĩ kĩega rĩu tũtiramenya nĩ atĩa kũrathire tondũ bũrũri ũrainamanire oro rĩmwe no akĩrĩ o andũ
Onjitikirie njuge tondu wa riri akirwa thirikari ndinekiraho aca ikana atia yekirwo ni Wanjiku thirikari yekirwo ni Wanjiku haya nona mirengeti iyo mirengeti iyo ndirohwo miti ni majenga andu nio marathi kuoya mirengeti iyo na ikondoro ndrona cia blue cikiritwo guku njegenge yandikitwo GOK government of ruo na ici toshe ira andu makiria ma andu 20,000 ira or kalawe yo maraheirwo mitungi ya gas meko ira andu makiria ma 20,000 ici toshe o andu aya ndiu no wahirite service ya mugithi oneho mugithi naguo service oneka na riu we ukireba atiriri ona tukioranagia mwerekera ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ mũikia wa kura is partly to blame maguta uguo ni njitikitie na ngetekania na bwana Njenga tondu kura gutie thirikari ingikira hau na hinya wa muingi ria Wanjiku akamenya hinya wake uri uhana wa kura iyo yake anyitaga uguo akahana ta aramithakira ni akahota kugia na muingi muno na turaiga atiri civic education ni rabatarania na hinya muno na andu tugaikara ru tukiaranagiria eru kinanga ubaga tutekuhithana tondu kuri uri yahitia ingira irima riria riuru thina uraingira kwa hau twikia handu hega turaima thina-ini o rimwe tarugira hindi ya president Daniel Arap Moi twari irima rithuku muno muno no tutiari irima taria twaingira ha na imagine Moi ona ndagitwarite bururi uru tondu miaka 24 tutiakinyete hau turi miaka 4 twi haria turamenya turi ciana itirathie cukuru au mama sakoiga githomo gutire biashara gutire unemployment ehitete ground ginya anake mahana ta mathukite mecira nikirona thaici andu ni maroima ha magathie bururi taracia ukimenya wathi kurwa na drone no koiga handu no hogithimire kilo haha na muti-ini ri ugicuria muti-ini ri reke ngaringirwo mbere ukigerie bahati unfortunately maragithima akiuragwo tugaicokerio na ni turona tuingirite handu harituku muno he mwanake turagia nake hoya kanjiraga ni kono nyonere ngiri thate Kenya ri ndingiageria kuma no ru aikodi nakiona kindu ri kabangithi handu ha gwithima mama makigora na ha mukondopia-ini ri ndecuritie ri akathie mbere agenda kuragirwo mbere ngakiro however generation ino nini ena thina makiria Njenga na nikio turaigire atiriri ithu ru taru ungirora ri ithu tutingikiwa mama sako kana ona tae gwikanyama mutarite kali gacinagwo ithu reke twihothe oko ni gukunina nuri reke twambe twihothe ithu andu a mbere twerekererie muingi tondu tutiikikira ha ta idiots o gwithukaga na ni twe ria kwari kwega ria kwari kuru na ria kungithondekwo guikare wega yeah na kiuria kinene ni ati tugwikate tucenjie andu meciria andu matige kuona riri siasa cia tokenism siasa cia jinakeni you know siasa cia okatea ni ukwamba kwaria na jeshi in fact ri wananchi na nikio turiigate ai koithu ni twihothete okone kurio turio rucini ti thaa 8 ri ona no nginya metekire kuhotha maisha mao moige atiriri taruo no kone kameko kau ri no hakiheo kameko kau turoiga ndui kurifiru ndungihota kurifiru ona kangithira tondu mbeca thaici mbeca njega cia guthunguka bururi uguo ngiri kumikia thurari-ini uguo ona umetie handu yagetiganya ndaro ndeigua nikuo cingihite muno ona itironekera cenjiri urahoya cenji mundu akwa ona ndina ngiri igiri haha ndina ruwa wikora guti mundu ngiheo ngisi guku gwitu ta mwena wa kirima ruwa patiri mbeca ni kuga uru na Wanjiku ni agwo ni guthomithio muno atumere ni wega mundu etekire kwihotha sacrifice maisha make to nginya woe mbeca cagura mutongoria ire wagirire tondu na ni rekio njigwa rimwe ona utongoria wa mbeca unogetie muno tondu thaici bwana Njenga ingithinyeria mugunda wakwa niguo ndugame njagurwo ri definitely ndionaga value ya mbeca cia mugunda wakwa ndikona value ya Wanjiku no ko Wanjiku ni aheire kura for free adorire maguta na maguta na merit ciake ni mundu ungitongoria wendo wake tuanzi andu hana atia wendo wake tuanze bururi ri uhana atia hindi no tuhote gukorwo ana atongoria ri ni maraconoka na mundu akamenya atiriri ndathi ku Wanjiku ure wanjagurire no ti mbeca kwa ile ndatumirire no Wanjiku no nginya etikire onake kwa gwitikira gutinda akigia andu na mbeca
however mbeca iria mekureherwo nĩ thirikari nĩ marĩa tũtingĩkĩmera matikare tondũ no igoti rĩao na tondũ tiragĩũkĩra through gĩthomo kana kĩrĩa nĩ marĩa no agĩthiĩ gũikia kura akeuria na ecokerie rĩmwe na rĩa kerĩ ndaikia kura handũ harĩa hagĩrĩire maica ma ciana ciakwa rĩ kana cukuru wakwa rĩ ndiũroretie irima rĩhana atĩa ni muthenya wa Saturday ndaina muthuri ugwitwo Bishop Emeritus Timothy Raje so muthuri uria watumire nyende nginya kanitha na agituma muno nginya ndiriririe horo wa utungatira na ni aratuheire horo aratwira kwi muthenya mekuma magathie na guku ogwe muthuri wa gwitũ wetagwo Moses ni atwaraga andu excursions muno arohuruka horo na magithie excursion magitwarwo na guku Tanzania handu hetagwo Bagamoyo makinya kuria magithi magikora he handu hathiagwo handu hena kavuli kari ka mundu gwiciria prominent na hena mbuyu mutu uria witagwo mbuyu munene muno utangihota kuhimbiria na hau ri iria ririo hau no hena githima kiuma mai matheru mena cama muno atwira undu uria wamumakirie ni ati muteini ucio mbuyu ucio hena maritwa ma andu atongoria prominent na andu megwitwa ũteti kuma Kenya tondu no nginya gĩotio wandĩka rĩtwa rĩaku hau niho andu mathiaga na mbeca ciao kavuri karia kena muthongori mawĩingĩraga ukaumĩra mwena ũrĩa ũngĩ ũgathiũrũrũka mbuyu ũcio ukandĩka rĩtwa rĩaku ukahothambio na maĩ marĩa na ukamanyua soko gekĩrĩrwo marĩa mangĩ ũgakua andu maraheo mbeca matoe kũrĩa irauma aratwĩra muthie mwĩre andu wa Mandela aratwĩre muthie mwĩre andu mbeca ici maraheo ikamakininania mecirie muno nĩ mbeca ciao maroya nake muikia wa kura ugikinya haria mama Sako kwanja aigua rĩtwa Sako akamenya we niwe woka na mbeca ciothe na dividends niwe muheani riu ha wacoka nyingi wathie wona uria kũraikarire mbere no wacoka woka wona uria kũraikara kũrĩa Karau tugwika atia tucenjie meciria ma andu aitu mama Sako tondu nyue ni nyue mwina andu kũrĩa ground andu atukumacenjia atia mwiciririe erwo atiriri tiga kurwa kigoto reki urarehe kwi andu marathambia nginya mbeca guku cia Sudanese sorry no gukimention andu ono na agakorwo nicio ararehera andu tugwika atia tucenjie meciria ma muikia wa kura bona njega concern yo yaku ni njega muno na wa mbere uguo niguo gukiri tondu na teithwe taru ni ta mama Sako ni wende kuria Murang'a ni ndirahuranira gitikia maitu wa county na unfortunately Wanjiko ndio neke kia muingirire meciria-ini make kigie mbeca orona riu tugithie no okuria guothi orathi ono thiete macakaya mwende meraga na njukire macakaya ukiuma no urikorwo etereirwo haria gate-ini gake meru na ngukite kumiriria family no ndigukirikiuma no ndungi ngukibangite ri mutikireke turikiona na hindi ingi gerwo o mundu na mathina make riu ku no wagicakaya na ithuĩ no turacakaya ni thina ona macakaya maitu na ithuĩ no turacakaya ni thina mama Sako riu wa mbere reke tuge atiriri njega guti kindu kiruta thina na wiragwo ni muru kwenya mweno itagwo ngui ndikiuge uguo tondu ni mugiko waugire ati ngui ona yagite gia kuria ingiuka hari ori ungimwira kwenda kana sa ni urage gathie thina ni muru muno tondu ndure mingatire woka ni woka na wa mbere andu tumari na thina muingi muno njenga tondu nginyagia kuria andu ni marararira okorwo nginya ni mboga iria tuyumaga ciringi 50 iria twaguraga 30 riu ithiete riu moro hakwi ciringi 100 ugacoka nginya kibaru oko ni gwaku mucio na kuri icagi-ini
kuria arandikaga mundu arĩithie kana mundu wa gũtuĩra ng'ombe ciaku kamũrĩhaga andũ rĩu ona nĩo marathiĩ gũtuĩra o enyewe tondũ wa mbere ona ng'ombe ici wa gĩkama iria gwa kwendia iria gũtirĩ thogora wa maũndũ mothe nĩ mũthũku ti bataraitha mũgũnda ũrĩa tũronaga atĩ no wandĩke mũndũ oke okorwo nĩ mũgũnda akũrĩmagĩrĩa ũkamũrĩha nginya bataraitha ya mũgũnda kũgũra no thĩna haya wona woka nginya mbeũ no thĩna ona wagetha gwa kwendia no thĩna tondũ mbembe iria twagethaga njenga mĩgũnda-inĩ tũkendia rĩu thirikari nginya ona mbembe no kũ import ira import arĩa mararĩma mũcere ona warĩma mũcere waku ũrabuthĩra kũrĩa thito tondũ thirikari no kũ import ira import indo ciothe so in general kona thĩna ũcio nĩ ũkaskidĩte mũno nginya kũrĩa thĩ so mũndũ nginya wathiĩ gakĩbarũa kwa mũndũ mũgũnda gũtirĩ ũguo nĩ ũndũ wa thĩna njenga-rĩ ũgakoraga andũ itũ hĩndĩ ciothe no rũhĩ marara mũndũ ũcio kũrĩa barabara-inĩ akaugwo na mama Sacco angĩmũnengera igana-rĩ mũndũ ũcio nĩ egũthiĩ agũre kaboga na hau ona mboga rĩu ũmenye nĩ kwenyũrwo irenyũrwo aya ndirendio ng'ima ndĩrakwĩra enyũragwo nginya maita mana ona nĩ ũtinagĩrio gakũruga hwaĩ-inĩ ũcio tondũ nginya mboga ng'ima nĩ ĩrarĩma na gũkũ gĩcagi-inĩ njenga maũndũ nĩ maritũ mũno kabici ĩrĩa wagũraga ciringi 70 ĩrathiĩ rĩu ĩkarengwo maita mana atĩ ũngĩendaga kabici ga kĩbaũ nĩ ũkwenderio nyanya cia ciringi 5 nĩ ũkũgũra ĩmwe gĩtũngũrũ nginya nuthu nĩ ũkwenderio mũtu gũthima okorwo nĩ tũkombe twĩrĩ twa kũrĩa hwaĩ-inĩ rũciũ mũkĩre mweterere mwathani ningĩ kũrĩa mũkuona gĩa kũrĩa rĩu ũkona nĩ ũndũ wa thĩna ũcio njenga-rĩ andũ arĩa marakona gũkũ barabara-inĩ icagi-inĩ ahetwo ciringi 100 nĩ arathiĩ agaceracera twana twake tuone gĩa kũrĩa ũmũthĩ ningĩ rũciũ aroke barabara eterere mũteti ningĩ heo kanyamũ ningĩ one kanyamũ egũthiĩ gũkĩhe ciana ciake koguo tukauga nĩ a balancing act that is very sensitive tondũ wa mbere nĩ waigua kĩrĩ na thĩna arĩa angĩ no igua nĩ tũrakiuga ateti nao matige gwĩtĩkia andũ aitũ matige gũka kũgũrwo nĩ ateti rĩu mũndũ ũrathiĩ agakũria atĩrĩrĩ mama Sacco rĩu ndaga gũkĩoya-rĩ ciana nĩ igũgĩkua ndĩciĩroreire na nĩ wĩtwĩragwo ũngĩkona irigũ rĩa mũndũ mũgũnda na ciana ciaku nĩ gũkũira akua nĩ ngaragu kaba woyo ũkamarugĩre ũgokaga kũmatarĩria mũciragerĩte handũ tũgakoraga nĩ mwakuire na ciana atĩ ciana nĩ ciagire gĩa kũrĩa rĩu andũ aitũ hau no tũkinyĩtio nĩ bũrũri ũyũ no ũndũ ũrĩa wa bata njenga wa mbere nĩ watwĩra ũhoro wa mbia ici ona nĩ tũrarigwo mbeca ici kũrĩa cirakiuma tondũ ihana gĩtheri kwĩna mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩ ndakũra nĩ ndĩrarĩ karau na mbeca iria ciĩ karau tondũ ndĩrarĩ kuo mbeca iria ciĩkaragwo ona andũ a UDA ona matirenda kũmenya wĩ wa mwena ũrĩkũ nginya ona ithuĩ nĩ twarũgamĩtio ke ũthiũ ũkĩmũrehe ithuĩ tũtingĩoya ithuĩ tũkĩte tũrĩa wanta tũrĩa kũgarũra bũrũri tũnyitĩre mũthuri ũyũ gwĩtwo Kamau nĩgetha tũcokie bũrũri witũ harĩa wagĩrĩire no mbeca iria ciĩkumbwo na njenga reke ngũre nĩ macindano marĩkuo atĩ niĩ ndaheana ona no ũheo nĩ mũndũ wa UDA kĩroko ũkĩnina ithaa ũkawongererwo nĩ ũngĩ ũkĩnina rĩngĩ ũkawongererwo nĩ ũngĩ in fact amwe maratwĩraga moko ũguo matũheaga ngiri tũkĩmera no ndĩgũtũma tũcenjie rĩu ciambatĩte kũ mbeca ihana mwĩrĩ nĩ waheana very good example ya meko ta rĩu ũngĩũria meko kũgũra nĩ mbeca cigana-rĩ na wa mbere ndikĩũĩ kana marakĩo ĩrĩ nginya na gas gwĩciria ĩrĩ complete icio nĩ almost around 4,000 5,000 na mũndũ ũcio no mũhe mbia na nĩ hĩndĩ twambĩrĩirie iraheanwo oro mũthenya rĩu ũngĩtara twĩna thikũ cigana tũngĩgathura na Thursday wiki ĩrĩa ĩngĩ we have approximately about 13 days na mbeca kũ irarokio daily ona ndũretererwo ũkorwo wahũthĩra ũkongererwo ingĩ no ũndũ ũrĩa ndĩronire wa karau na ũngenetie mũno tondũ kũndũ kũu nĩ ndĩrathiũrũrũkire njenga na mweri 17 nĩ ngwenda okorwo nĩ ũkahota ũnjĩte gũkũ tondũ tũgathura na mweri 16 nĩ ngwenda gũkwĩra karau is a different place wa mbere andũ acio mena irio ciao ũguo warua ũrĩa mũgũnda mboga kũu rĩu gũkũ gwitũ igua tũgĩtina na kũu ciao ona rĩmwe nĩ ng'ombe iria ikĩrio tondũ naguo ko nĩ ta barabara kumwe nĩ ũraigua makiuga na batiota gũciumĩria andũ acio nĩ matuĩte itua ndĩrakenire mũno ũrĩa wacemania nake akũrio no na wĩna ngari nene arakwĩra ũndũ ũrĩa tũrenda mwĩke gũkũ nĩ mũke mũtũrangĩrĩre kura citũ itikanaiywo no ithuĩ gũkĩra nĩ tũgokĩra tene mũno nĩgetha tũingate ruo rũrĩa twathurire andũ acio mena thĩna mũno tondũ okorwo nĩ waru ciao no igua irabuthĩra mĩgũnda market gũtirĩ na gũtirĩ mũndũ ũramarũmbũiya barabara na kũu thĩinĩ nĩ thũku mũno koguo na wagetha mbembe wagetha waru icio kabici icio ndũngĩona gwa kumĩrĩria so those people are very bitter
na still ni very bitter na maundu maria mothe moru marekeka thiini wa bururi uguo ni karaunde na witikio Njenga for the first time ni tugukorwo tukigia irigithathi ria thiini wa United Opposition na riria ni tondu ndirari kuona ni ndirorurire wega ndathikiriria nduri na ni no Njenga ni ngwiraga ndi mwena wa kiama kia DCP ri candidate wa DCP na ni ukanjuria ha mweri 17 ni tukuhotana na tuhotane na njira nene muno acio ni mandikite bayo mbeca kana mage kuheo kura yao maraikiria mundu wa mwena wa mung'ethaniro ni tondu matiri undu ono umwe marenda kuigwa wa thirikari no menya Njenga uguo my brother uguo horo wa kirima ni gitenderete muno hari opposition na turathire karaundiro na ngakiuria ndona mbica ya mundu rugamite na kiama kingite uguo na Kamau tondu Kamau no wokiri witu na rugamite na kiama kia DCP ni akirite mbica yake nene muno hau na mwene ni agekira mbica ya Rigathi wa Gachagua wathie ndona candidate wanyu wa Jubilee ri we no juu mothurio no wa Jubilee ono wa Jubilee ono wa Jubilee ni akirite mbica engineer etago jiria kegwa ona kena yake hau na ni agekirite mbica yake kia Jubilee hau na agekira Muigai Uhuru wa Kenyatta hau no wathie candidate wa UDA tiga mbica yake no gamu hau ndekirite baba wao hau ahuretwo ari wika ni tondu ni aramenya uguo president ona uko ni araugiria ati Kirima ni egukiambata ona ucio rugamite na kiama giake ni aramenya haha gwikire no ri ona ukorwo andu matirenda kuona na kiama kia UDA riu ningi ndekira president ni ndathukia makiria koguo arugame ekirite mbica yake ari wi ona akiariria andu arera andu mathie thurai nie uria njikite muthure nie ta mundu no gukanjukite na kiama kia UDA na yorai igakimera ithiwe ginya nyoka ginya matumbi gutire kindu tukwenda ciothe turahata hamwe koguo we na kuri uri ithuwe tigukwenda ni undu wa ruo ruria mureheire bururi ha niho first dina ciurigire one ni tukuingira horo uteti wa ciama no ni ndenda muno nyingi tuyuria atiriri turi o hau we Jubilee Mama Sako kuhugo DCP na mureita united alternative government how united are you todo ariri agikorwo karao ni mwaremwo inyuothe ni ko united dronire kwina mundu wa PNU kwina mundu wina kiama kiretwo PGM o PMG kwina DCP kwina mundu wa Jubilee na docio the makiria makenda then kwina omwe haria wa UDA muraremirwo tu no ko unite maguta kureka atiriri bwana Njenga mwendo ni ukoretwo we munene muno thiini wa ũteti uyu na ũteti ni ukoragwo wina mwendo tondu ngirora riria twathire ni urarikana riria gwathirwo kuria mbere ri ni kwagire na agreement gwituika tondu mundu arari wa muno no wa ndino wa DP ri reke andu othe umoja wa muungano wa upinzani ri tuheane mundu uyu umwe na makiagiri na magitikiria mundu wa DP kuro Karisi agikirugama aiking'etherana na ucio meta muthende tukigithiura gwa githire tuoka ru ni karau no na kiama kiu gitikiu kirane na mundu wa Jubilee na nikio andu a Jubilee maroigire no nginya mundu wa Jubilee arikie tondu korwo hari na unity na wendani na urumwe ri ni mangioigire tondu gitikira kirari kia Jubilee ri reke tukirombire mundu wa Jubilee kuma DCP ciama ciothe cia muungano wa upinzani ri ni cinyitirire mundu umwe no no na tigwo gukura happen ri uguo mwendo ni urathi magituanagia mwendo wao muno na andu amangia kunyitana reke ngwire ma honestly makaguthwo kiroko titha inyanya nio Njugumeria William onete na obviously ni amionete na ungirora muno tondu ni turathi kwi Wanjiku ri Wanjiku ni arearia akoiga atiriri mutikana turehere andu eri mutirehere mundu uyu nduruthu ni turaikara kure Wanjiku ari na warora ri mariga atiriri ukinya hau bururi ukinyite ndawere ngiteithia bururi uyu ni Fred Matiang'i na mara mwana gutaithura na wenyewe ri muingi ni ukamateithura na tondu muingi ri riu niguo uramera na in fact niguo ndari handu hara ni guthi kundi ngurani
ni rigwa andu othe na mbe mwe marenda Matiang'i ambia rugame handu hariku to mariga ati however Kalonzo ni tumwendete na no mwega ri angithie na mbe mwe ndakahota kurukia bururi o hari ori tondu ona igwa matumbi ni tukoraga kwi mamwe magatigara na mo makome mathuku muno tondu bururi hari andu hari moko-ini mari ori me moko-ini maganu na andu acio mena space ya ukana hingurwo nginya thitango mangihotwo na makoiga mundu ongehota guthitanga na uko ni Matiang'i na wa merore ukona mena fact na ithu tugakiuga taru ukona ni marega Kalonzo no atuike namba 2 na Matiang'i imwe kana matha atuike namba 2 so muingi guo mwenyewe tha ici ri to ni ona ta mataraiguana ri muingi niguo ri mahayanja ogete kiu wikarire kaikairwo ni muthuri ugwitwo Njau Peter mheshimiwa Peter Njau ararugama kuria ndari arauga atiriri kaundu ka very interesting arauga ihi ithuĩ tureherei muingi ucio andu acio murauga rehei Kalonzo rehei Matiang'i rehei whoever it is you know let the people decide oria mativaugire ne in fact how ni gutukinyete tondu muingi ni ona andu aya ri interest ciao ni cio maigite mbere muno na makoiga kwina amwe marenda niguo mama micromanage no ruturenda mundu very dependent tondu bururi hari ori bwana Njenga wi handu hacake muno na umenye mundu wa tamu imwe tukiuga tamu imwe iko ejuru muno ugira bururi ta wa America ri wathirwo tamu imwe ni Trump na nona comeback yake ari strong muno na juru muno na rutwara bururi utukona atiriri andu atondu ni turaga nyoka na matumbi tutikenda comeback ige ihana uguo tondu muno athie uguo bururi ni mufore muno resources citu ni joe muno kwina network cia mabururi mangi uraigwa mena mawaganu muno matarahota kurora ihoto cia umundu andu no mathi magacoka manyitane na criminal eno magie na comeback so we need strong people and strong leadership ire ngihota kuhura na maundu na njira nene na muingi warora tondu twanakiona mundu ta Fred Matiang'i akifix bururi ona Uhuru ahanite to mugire muno manyitana Uhuru ria mwamurire ni arutire wira munene muno muthuri ucio no kona ni arahota ku manage ministry nyingi muno ni undu wa gucokereria bururi uguo tukona Wanjiku arona na ni Wanjiku ni arearia akoya mundu aturenda namba imwe kana ni Matiang'i ruona muingi ona atongoria magicaragia mutongoria mamenye Wanjiku kuri ari na rĩo aiko mathikagĩrĩria ground ri ni magithikĩrĩria ground uri eraria Mama Sako president aratheka keng'aurira William akona uria gituri tondu arauga atiriri onyu mureita United ri ati muhana muhikania urera andu uhiki wako no Wajuma andu makimuria muhikia eha akagona ni ngamenya muhiki muthenya wa uhiki ati miona nyo ndioi ona ni ngamenya muhiki no muthenya wa uhiki Jumeyo no akiuga atiriri aya na nikio mundu gwitoilia marathi akiuga andu atigana matie na agenda matio ni atia marenda na ni araria muno uhoro wa kindu gigwitwo sloganeering ati andu tu meciria mao no one term na ha niho twina gathina tondu muno makiria mugikuyu athiaga guthurukwo ndathia guthura athia kuingata ndamenya niki aracagura mutumia mwakiri mahau rucini andu magithi guikia kura akiina muko akiuri haya ni mo guikia kura turathura u tutioi no ni mukirito ingata kimundu kiu uri mwathi kuingata no mutioi ka ni musakwe muraruta mucokie musakwe urio you know so William is here thinking the president amwiroriria kona atiri ani thako menare ona iki kirima matire hamwe Masako akauga ona matire hamwe riu kwina Mount Kenya East kwina Mount Kenya West na Kiambu drone ya muthenya ungi mauga ona ithu tutikwenda gwitwo Mount Kenya ithu turi andu kiumbe haha ni mukwirisia kana kumuhura na njugu memwe muthuri uyu Njenga wa mbere reke nyambe njoke o kidogo haria uhoro wa Karau ndigwa my brother auga giti kia Karau kirari kia
kia kiama kia Jubilee no siasa nĩ tũĩ ithiaga igĩcenjagio ro mũthenya na tũngĩaga gũtwarana na siasa ũrĩa iracenjia rĩ rĩmwe no tũrĩkora tũgĩthiĩ marima-inĩ. Bwana Kĩara kwa gĩthurwo kũrĩa Karaũrĩ hĩndĩ ĩyo kiama kia Jubilee nĩkĩo kĩarĩ igũrũ no nĩ wega twĩtĩkĩre atĩ oro ũrĩa tũthiĩte mũrurumo ũrĩa wĩkuo mũnene mũndũ rathikĩrĩria ground tondũ thiaga ngiugaga andũ arĩa mokire na slogan ya gũthikĩrĩria ground thĩinĩ wa kiama kia Jubilee kiama kia DCP nĩ mekire wega mũno tondũ ũngĩthikĩrĩria ground no mĩigue wega na wage kwĩhenia nĩ atĩ rĩu kahinda-inĩ gaka tũrĩ kĩama kĩrĩa kĩna igweta rĩrĩa rĩnene mũno thĩinĩ wa mũrima nĩ kĩama kia DCP na koguo nĩ wega kuga kũrĩa Karaũ onokorwo nĩ tũrauga mheshimiwa ũrĩa wathurĩtwo kuo athurĩtwo na kĩama kia Jubilee mahinda nĩ mathiĩte macenjetie na gĩgatuĩka overtaken na ngwenda kũheana a very good example njuge niĩ ona hakwa nĩ ndauga nĩ wega mũno ũguo ciama icio ciothe irarũgamirie andũ ciama cia United Opposition mararũgamirie candidates thĩinĩ wa Karaũ tondũ gĩthurano gĩkĩ kĩrĩkia gũthira mweri 17 nĩ tũgakorwo tũgĩte na a very clear stand ya kĩama kĩrĩa kĩna igweta thĩinĩ wa Mount Kenya tondũ twĩna candidate wa Jubilee twĩna candidate wa PNU na ciama icio ingĩ tũrauga ikĩrĩ kũu na twĩna candidate wa kĩama gĩgwĩtwo DCP. So by the end of the day tondũ Jubilee ĩrĩ kuo nawe ĩkampeinire candidate wao kĩama gĩa PNU kĩrĩ kuo gĩkampeinire candidate wao na kĩama kĩa DCP na ithuĩ twĩkuo tũgĩkampeinira candidate witũ candidate ũrĩa ũkahota kũgĩa na ũhotani thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa Karaũ nĩ gũtũhe direction ya kĩama kĩrĩa gĩtĩkĩte usukani thĩinĩ wa Mount Kenya region no na tũngĩrora tarĩu ũngĩrora nominations ũrĩa cieyumĩrĩtio cia kĩama rĩrĩa twagĩka nominations cia kĩama kĩa DCP nĩ ũkuona andũ arĩa maumĩrĩte marĩ close to 20,000 ũngĩrora UDA nomination ciathirwo nĩ andũ matekinyĩte 3,000 Jubilee ndigwĩciona nĩ mwekire nomination gwĩcia no candidate ũrekerirwo which is okay tondũ actually United Opposition tũtirarũa no kahinda-inĩ gaka no kega mũno ga gũtest the strength of the party nigetha tũgĩthiĩ rĩu gũkinya harĩa gũthiĩ na mbere tũranie tũkũrora na kũrĩ nĩ tũgũkorwo na ithuĩ twĩtĩkanĩtie kĩama kĩrĩa kĩroneka kĩnyitĩtie mũno rĩ or Karaũ nĩwe gũtũhe first born ya United Opposition onokorwo mũndũ arũgamĩtie mũndũ wake first born ũcio nĩ agatũteithia mũno nigetha tũkorwo rĩu twĩtĩkanĩirie kĩama kĩrĩa tũrona tarĩ kĩo kĩnyitĩte thing'a thĩinĩ wa Mount Kenya na niĩ ndarora nĩ ndĩrona kĩama kĩa DCP na nginya hinya ũrĩa twĩkĩrĩte kũu nĩ ũkuona nĩ twĩrutĩire mũno bwana Maguta ndiũka we nĩ ũrĩ ũroka all Karaũ na nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ wega mũrutĩre niĩ njeka no igwa ndĩrarĩ kuo niĩ ndinona timu ingiuga ya Jubilee kũu in fact wona warora rangi ũrĩa wĩ kũu ũiyũrĩte biũ nĩ rangi wa DCP na rangi wa UDA koguo na kũroneka gĩthurano gĩkĩ ta gĩgatagatĩ wa andũ erĩ DCP and UDA and even in terms of the force hinya ũrĩa twarĩtwo kuona ona andũ gwĩtwara tarĩu ithuĩ nĩ ũguo tũrauma oro Mũrang'a na kĩama kĩa DCP na nĩ tũthiĩte mũno na nĩ ũrakora even Kiambu ndoni andũ aingĩ mũno a Kiambu mokĩte kũrũĩrĩra candidate wa DCP ũguo reke gũikare ũguo kũrathire niĩ nĩ ngwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ĩgahota gũtũhe a clear direction Kenyambe gũtinia hanini nĩ kũrĩ kĩama na mwene kĩama kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩa mũthuri wetagwo Uhuru Kenyatta truth be told ona tũtigatinde tũkĩarĩrĩria kĩama gĩa PLP nĩ kĩa mũtumia twendete mũno gwĩtwo Martha Karua kĩama kĩa Wiper nĩ gĩa Kalonzo Musyoka kĩama kĩa DCP kĩ nĩ kĩao kĩama kĩa DCP rĩ ithuĩ twĩ the party leader witũ ndakĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua ona to kinyitaga mũcarica wakĩo nĩ wega tondũ no nginya twĩyũria atĩrĩrĩ mĩhuhu ĩno tũraigua andũ magokĩra makauga tondũ governor wa Kakamega okĩra auga mwanake ũcio witũ gwĩtwo Cleophas Malala nĩ aroka thirikari-inĩ na nĩ egũka na nĩ tũkwaria mũno nake you know na mũthuri ũcio nona nĩ tũrendire president Malala oka aheo namba ya gũthaka aingĩre kĩharo tondũ ndamenyerete gũikara tarĩ kaũndũ areka aheo wĩra thirikari-inĩ nĩ kĩa Malala kĩama gĩkĩ kana kĩao no PE mwene kĩama gĩkĩ na mwahota ũkanokĩra rũcinĩ rũmwe mũkore mũgũthiaga ũhiki no kĩharo kĩtiuma kĩanyu
ona muhikania nowe wanyu no muhiki nake nĩ athiĩ nongi nĩngwenda gũcokeria Mama Sacco no horo ũcio tondũ kĩama kĩa DCP Mama Sacco no gomenye gĩti handũ kĩna mũgĩkũyũ ũngĩthiĩ maratathi-inĩ kũrĩa na nĩ gũtuĩrĩtio tigia Gachagua na Gachagua rĩ mũrega nĩwe wĩna kĩama rĩ ahana ningĩ ta ingĩra mbathi ta ĩraingĩrĩte ya UDA agĩcoka gũthiĩ kũhũrĩrwo mateke mbere aikana thia hũrĩrwo mateke mbere rĩ kĩama kĩa DCP gĩgatigwo kĩa na nĩkĩo tũroiga atĩrĩ Mama Sacco leadership ya ciama rĩ twambe tũtige kũmĩfocus mũno nayo however ona korwo tũiga nĩ ciama rĩ ithuĩ ta mũgĩkũyũ rĩ ena kĩama gĩake kĩa Jubilee kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo mũthĩgi wake nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na kĩama gĩkĩ rĩ nĩkĩo kĩanyu na nĩkĩo ũrona ta ithuĩ rĩ tũtingĩehera hau niĩ tani hakwa ndingĩehera hau ona gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ kĩrĩga niĩ ndasapotaga andũ a Jubilee na ndiakĩrũgamĩte no rita rĩrĩ nĩ ngũkĩrũgama kũrĩa maragwa tũrĩa ndĩakĩonire tũrekereirie bũrũri ũrarĩo nĩ ngui twĩroreire rĩ ndĩakĩona kabangio rũthanju ngiumĩre tondũ rĩu rĩ tũtiĩgĩkira haha ta idiots twĩroreire bũrũri ũgĩthũka na nĩko ndĩrenda gũkwĩra Mama Sacco ciama andũ mangĩfocus na ciama mũno nĩ macokaga kũrehe andũ athũku mũno gwakorwo nĩ twareherwo tarĩu ũrenda kuga tarĩu wokire na UDA rĩ kĩndũ gĩothe kĩarũgamire na UDA nĩ kĩahĩtũkire kana nĩguo kana tiguo na nĩho tũingĩrĩra ndoro-inĩ ĩrĩa tũrĩ thaa ici tondũ andũ arĩa makũire karwĩmbo kamwe na gwacarĩtio andũ arĩa very weak nĩo mekũingĩra na UDA nĩguo werwo ĩ ũkaiga ĩ na nĩ wona weakness ĩyo nĩ yatũthĩnia mũno tũrenda kuga atĩrĩ Mama Sacco tũgĩthiĩ na kĩama tũtige kwendia ciama mũno no nĩ twendie policy nĩ hamwe Wanjikũ egũteithĩkĩra tondũ ona no tũthiĩ ona no tuge nĩ Jubilee ithuothe tũkĩhũrĩrĩrio kũu Jubilee ithuothe arĩa makĩrwo nĩ Jubilee no gũtinahota gũcagũrĩka the right leaders tondũ kĩrĩa gĩtũthĩnĩtie bũrũri nĩ kwa gũcagũra the right leaders tondũ wacagũrwo tondũ we nĩ ũhotire gũthiĩ na kĩbeti kĩnene na Mama Sacco andũ matigananaga na nĩ ciama nyingĩ nomination itikĩkaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire andũ aingĩ mũndũ athiaga na ũritũ wa kĩbeti na nĩ ũkona nomination ona cia DCP ndiũĩ ona to cia DCP ithurano ciothe cia nomination cia crisis mũno na nĩho tũroiga atĩrĩrĩ leaders nĩkĩo tũrenda gũteithia Wanjikũ rĩ geria gwĩcagũrĩra mũtongoria ũrĩa ũkona ona ũngĩũka independent ya strong na nĩ mũndũ ũngĩgũteithia bũrũri rĩ reke acagũrwo tondũ ciama ũrĩa cionetie andũ ti ũndũ mũhũthũ tondũ nĩwona UDA yokire andũ othe makĩhũrĩrĩria kũu andũ othe nginya in fact ona ũtiendagwo mũndũ ũngĩaria gwacaragio tũmwana tũngĩ bane na irĩtu angĩ magakindĩrwo kũu ma girlfriend you know na andũ othe magĩkĩhĩtũka iti mahĩtũka iti rĩ rĩu bũrũri ũtwĩha mathiĩ hara ndũngĩhota kuga ũndũ ũngĩ tondũ nĩ ndakũrehire power-inĩ rĩ ũrĩa ũngĩ ũngĩnjĩra na ikĩo tũrega rĩu leaders nĩ macagũrwo kũringana na ũrĩa mahana no ti kĩama na rĩu kĩama na kĩrĩa mũrĩ raici kĩa DCP kĩu mũrahũrĩra marebe mũno mũrahũrĩra o kĩngĩ na nĩkĩo ngwĩciria rĩu twahũraga mahe tondũ nĩ aroa makona mũtirĩ mũraingĩra mbathi thĩinĩ mbathi ona tarĩu tũngĩkorwo no kĩama rĩ no tuge kĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta kĩu kĩa Jubilee rĩ nĩkĩo kĩama gitũ na Uhuru arĩ ona mũthĩgi na nĩ tũmweterera na nĩ mwana witũ na nĩwe watwĩrĩte atĩrĩ irima rĩa mũingĩra nĩ mũkũrũmwo nĩ nyamũ ĩrĩa na andũ makĩaga kũigua thaa ici in fact Wanjikũ wa kawaida ũrĩa wĩ kũrĩa ground etereire andũ Muigai wa Uhuru okĩre ameregererai haha rĩu nĩ mũgũteithĩka na nĩ ũkona tondũ ũguo nĩguo ground ihana tondũ njenga ndũngĩnjĩra tarĩu tondũ nĩ gũkonanagwo nĩ makonmanire ndũngĩnjĩra maguta haha thiĩ ũigĩrĩre mbeca thiĩ ngono ndakonwo njenga we ũcoke wĩyeherie ũcoke ningĩ twakinya na hambe maguta igĩrĩ haha no akwa Mama Sacco nĩwe wanjĩrĩte maguta ndũkaigĩrĩra ũmenye ngũbuata Mama Sacco tondũ nĩ kuonania Mama Sacco nĩwe wonaga haraihu we ndwahota kũnyonera mũici harĩa angĩndegũrĩra na nĩkĩo ũrona Wanjikũ ena kandi igĩrĩ anyitĩte Wanjikũ nĩ etereire gũteithio mũno nĩ Uhuru harĩa kũingĩrĩra na still makarora track record cia mũndũ wothe thaa icio niĩ nawe Mama Sacco tondũ nĩ tũrenda itĩ mũingĩ ũratũtuĩria in fact ũrĩa ũtareciria ona ithuĩ tũtiĩ kana twĩkuo kana tũtirĩ kuo which is okay tondũ Wanjikũ nĩguo nĩ kũrora nũ mangĩteithania nake nũ ũngĩoya itũra rĩrĩ arĩkie haha mbere nũ ũngĩoya bũrũri ũyũ aũtindĩke haha mbere tarĩu ũguo tũroiga Mama Sacco ground ĩna thĩna mũkĩru niĩ ndindona thĩna ũhana ũguo andũ mararĩa na bahati ta ngui ya igwĩma tondũ no ũkire ũrore kana nĩ ũkuona kana ndũku you know in fact survival ĩrĩa ĩkuo nĩ thũku mũno
in fact no akinya hwaini to message turi urona ri ni twa ciringi 200 ndeithia mwana ni ciana ni ikurarira which is so unfortunate na ira ndathiete na kuu mwena wa Kirinyaga bebe no last season tutionire bebe rio ni riarire muno na andu magethire bebe tene na magicianeka niguo mahote kuona gia guthia that is you thina hara tukinyanitie naguo wacoka wathi matura-ini ciana itirathie cukuru Masako wathie wacoka waingira mathibitari crisis ira ci mathibitari ndoro waciona shaeno iragwa now and then ukaigwa ta ukiriha gutire na thina no athi guthondekwo ri system ni igwire ugacoka ta he murwaru turatwarite hau Murang'a murwaru no nginya oime ward gitanda-ini na oxygen na ringi na mai turori-ini tondu hena sample arenda gwikirwo na ringi approve no nginya arutwo na kuria oke akinyuaga indo icio ciothe oke igirire kiara niguo acokio ward tukona mio mingi ni turamiruzi na hinya muno Njenga na warora mwena wa health ri ukoretwo andu matindikitwo na njira nene muno na andu ni marakuna ani fact horo ucio ni turawaragia handu turari health guku mbere erari for free thaici andu over the counter magura paracetamol ena ma pain killer waigwa karuo handu ukanywa dawa na nikio rona thaici wrong diagnostic ciguru muno na late diagnostic yati murimu waku uracoka kumeka so athuri ingi ni maranyitwo ni prostate muno na athuri igwa karuo ka kuona mono guthuguma ri heto dawa twe homathia makiheo aheo athia thuguma wega ri agamba gutindikanga aigwa ringi ru akagura to dawa turia twake agatindikanga ri akaremererwo biu agithi ku diagnose agakorwo kira prostate ni amunyitire stage cia mwisho irite other organs na njira nene muno muthuri cio oka ainukite no korwo bururi ni wina system njega cia kurora andu ri ona korwo andu ni maekiritwo mbeca mihuko icio meritwo ni megwikirwo ni kuborwo cia borirwo ri ni angira hota guthie ga thibitari ke how private agathia ke ko test ta ya PSA akoneka grad ciake ihana atia mathina mo ma guthuguma mahana atia kana aracemwo ni kamurimu kau riu gakiona atiri pain killer nicio iraguru over the counter tukoiga bururi ndoro wa Kenya hau atumia guciara nike ngwire Njenga mbere yo marokaga mundu agia ihu ugathie thibitari ukanjia gutungatwo nginya rio kagia kana nginya warikia kugia kana no urathondekwo for free hatire mbeca cietagio thaici ungeigwa no wanyitwo ni ihu ithoko wina gategwo riithitie kare ungicema ni gwa kurute thibitari ungithikia ward nyingi cia maternity ni ihingiririo atumia riu kuria nyumba ona ni wakora Masako tondu inyu ni nyu atumia na ni nyu mukigia atwana mundu arathia agaturia maru nyumba agakihera taburi ureka ni gwiteithika niguo ngiri 8 ukihonokie kana 10 nari tukinyete maica mathuku muno Masako na ni kuhehera riu ndaheherera ndoria kiuria kiu tondu wa riri muthuri ugwitwo Rigathi is a very good friend of mine in fact turaina last week ogwaka mucie turaikara na mama boys thank you ni atuthodekaire kamukimo kega muno athondeka kega muno na ndikarite ngakaigua atuthodekaire kamukimo kega turaikara how very you know she's a good friend she's a pastor one also so kugo ginya njira-ini cia kiroho no tukuiguana twainake last week twaikara how na mama boys na baba boys na turaria muno contrary to what most people think we ni ithu twaragia na everyone na mama undu maria turaririirie ni kindu gigwitwo freedom ya press ni turenda ni ndenda muno kuigwa kuma meciria-ini make undu gwitwo freedom ya press no uria tugwika na immediately after aragitana na arakiheana uhoro wa uria press irathie mundu uri ugwo tondu wa riri muthuri ucio ntumwendete muno na truth be told Maguta hatire mundu wina kanua ka ruriri niguo take tiga mundu gwitwo Rigathi Mheshimiwa Rigathi he's a man wina kanua ka ruriri na no ukota kwaririria na no urahota kumira na akauga o niguo kurathi you know ona Uhuru tumwendete muno ri Rigathi ena kanya kau you know nikio twatinda tukiuga Rigathi na Uhuru mangikara thi
mabũrũri ũyũ witũ nĩ wagira koguo waigua tũkĩũria kĩũria kĩu nĩ tondũ nĩ tũrarora harĩa mbere tũkona taumbĩkĩirwo kĩihũ tangĩũkĩra rũcinĩ rũmwe o nyori ĩrĩa mahũthĩrire kũmũingata agucĩrio mũgeka ekore ndarĩ kĩama tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene na nginya ndore wa ofici ino nĩ ndu ino ina nginya taito cia andũ a diaspora reke horere mũriũ wakwa wakwa Jesũ nĩ ũrangia ngĩhinga maitho guo ndigakuone haha haya ndũrĩ ũrathiĩ hingorie Rudishia Shosho pesa kama ndini nawe sasa hivi. Nitamrudishia hata na interest. Shosho, hebu tununue shamba huko Tumaini Estate Nakuru. O ndagĩka 15 tukuma Nakuru CBD kũrigania na Tumaini Hotel no ciringi 950 no reha kahora kwa ihinda rĩa mĩaka 3 twarĩrie kũgerera 0758707050 kana ũtume kiugo Tumaini kũrĩ 21404 tucerere Office Tower 1 3rd floor Nakuru. Highsop Properties, a culture of trust. Na ngĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha? Ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio Madaraka. Na gwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ wa kũkinya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Ciana cikoretwo cikiura kuma January 2025 nginya March 2026 ati ciana 23 nĩ irora o muthenya. O tũrĩa tũmeraga mũndũ ndakahutie mwaki ũkeraga mwana waku ũgwati toyo ũngĩũka no tũtikonage ũndũ tũngĩhanĩkĩra kũu kũngĩ gwaku ũtangĩgũkora. Aciari mariganĩirwo duty ciao cia kũrora ciana makahanyũkĩra mũno nĩ ũndũ wa nginya poverty level mwena wa wĩra na ibarũa. Wagwan rĩrĩa waigua nyĩmbo mwaki ciagwetwo nĩ kĩgĩũkaga meciria-inĩ maku mwĩgangaro cemania na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinacara Getwo Jona tũgĩkonyere kuma India son of Murang'a. Yes, na nĩ waigua nyĩmbo ũkamenya DJ Smalls nĩ akinya nyĩmbo nĩ mwaki. Na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tũgapost ngũrehere Fashion Friday mĩhumbĩre ya kĩrĩu. Look what the hot body can do. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV. Mũrurumo ũcamba na metungumania imatha-inĩ. Nduthi-inĩ. Gũkũ kwendaga mbĩa hiũ kĩrĩa wona ũkahuria. Kwanja tũroĩtia nini tũtirũke. Kũganagwo irĩ cama, ndaru na rĩmwe ikamarũrĩra. No ndiamũire ihũa. Ihũa niĩ ndiheaga mũndũ. Ihũa no mena rĩo nĩ rĩa njũkĩ. Gũtirĩ itũra rĩtarĩ nduthi na kũrĩa guothe ciahungura itigaga rũgano. Mũndũ angĩona rider mwenzake na nĩ mũtumia matokenaga biũ. Mũthenya wa Saturday nĩguo mũthenya witũ wa kũhũra nguo. Nĩ ndĩcirutaga ngĩthiĩ toro kana ngĩthamba. Nĩ gĩkundi gĩtangĩhũthio nĩ mathabu ma bũrũri magĩtaranĩrio kumana na ithukĩra rĩacio. Ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna maitũ no tũrorerwo. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũkiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ ũkwenda gĩtheko gĩtarĩ mũthia. Ngeithia ngaihũrĩra ngairũ. Aciarire njamba. Ĩno ũrakĩra nĩyo gwĩkara nayo. Ndũkambe tuanogari niĩ hane ũguo. Haiya. Ũkerirĩria ng'ano cia hinya. Ũcio wĩikaraga kwanyu nũ?
kaguga kiri kairi tukawira ni moko me mahana kuruga na gwakinya ni mathaa ma family ATM ya thogu ni ndekirwo mabebe moko-inĩ makwa indo cia mũbĩrĩga itiendagua Central Cinema o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩmbĩ cia ũteti igĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tunawana chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu ho mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata. Othe maya marĩ kwarĩra ndama cia iturwa iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can touch us. Muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 nyitanagĩra na Martin Munene gũthikia ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Ndĩ cia Kiumia. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ndenda o kũmũthomera SMS igana ũna haha. Ũyũ akauga jenga kuna chama na wanachama. DCP ijipime ifanye overhaul. Ucio ũngĩ akauga kagũthiĩ ũguo. Tũkũrire jenga. Nyende miwani. Oyo ni Maina from Roiro Roiro kuria Mwerekera akauga jenga for sure the best candidate for Kalau MP is Jubilee candidate engineer Kegwa although DCP will carry the day na kiocio gya akauga geithia mama Sako mutumia ucio noe twetereire ni magwetereire muno kuria Muranga akauga na ni aracira wega muno no amae kuma kirei-ini kuria Mathioya. Reverend Paul kuma Mwea jenga mama Sako araria matheri situation ni mbabane sana mashinani gwisia arauga situation ni njũru muno kuria mashinani so then how hage makauga all Kalau tutiramena mucina ni kiama turamena kia UDA so kuna kejega wa Kenya watoto hawako shule siku hizi walisema mama Soko no aradio horo thoko atumia thoko akauga medro ni ome ukinengerwo ũtongoria na tutire tuona so uginake akauga hai jenga ambia hao watu sisi tunajua wanyama ni wale wale msitu ndio wamebadilisha. Benson kuma all Kalau arauga ni moyo bwana njega geithika iroci-inĩ na ucoke wĩra atongoria acio ni maracira wega muno muno niĩ njĩtagwo mũndũ muoneki kuma kuria Maragwa. Very unique name mundu muoneki. Asante sana. Tukurugameire haria ha utongoria wa kiama. Na twagĩkorwo tũkiũrania kiama nĩ kĩao. Wa mbere ni uria njũĩ na nĩ nyendaga kwaria maũndũ mema atĩ ona ũngĩthiĩ mĩtambo-inĩ nĩ ũkuona kiama kia DCP ri the party leader nĩ Rigathĩ wa Gachagua. The deputy party leader ararĩ Cleophas Marara. Na nĩ twĩrĩgĩte gũcenjia deputy party leader na tũrekĩra mũndũ gwĩtwo Methu, of course with reasons. Wa mbere Methu nĩ mũndũ very very passionate no ũhoro wa rũrĩrĩ na ona ũhoro wa ũrĩa Wanjiku ahinyĩrĩirio. Methu nĩ mũndũ ũrũgamĩte mũno no ũhoro ũcio wa kũrũĩrĩra Wanjiku. So wa mbere nĩ twĩ kĩama gitũ nĩ safe no na korwo the worst may come to the worst. Gũtuĩke atĩ kĩama nĩ twatunywo ũguo mũrauga na gũtuĩka ndio mũtũtunyi no. Wa mbere Rigathĩ wa Gachagua rĩ na nĩ wega kuuga ũguo na niĩ nĩ njugaga ũguo na kũrĩa thiaga kwaria. Okorwo harĩ mũndũ tũĩ ũrĩ ũrũme wa kũrũĩrĩra na bũrũri na kwĩrũĩrĩra nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Na kĩndũ gĩake kũngĩtuĩka no ũmũtunye ngwĩciria no agĩtunyirwo kĩrĩ irima tondũ ũrũme ũrĩa ũkoragwo na Rigathĩ na passion yake thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa arenda gwĩka nĩ ũrũme ũkoragwo ũrĩ igũrũ mũno.
Uguo nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ tũramenya wa mbere nĩ atũnyitĩire kĩama kĩu na agakinyita na hinya mũno, na nĩkĩo ũrathiĩ ũkĩonaga harĩa rĩngĩ angĩthiĩ one ta taroka wega nĩ ekaga structuring very fast. Nĩgetha wa Gachagua ndarĩ wĩra ũngĩ arutaga kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ tiga kũrũĩrĩra Wanjikũ na raini ĩrĩa arona nĩyo njega tondũ wĩra ũrĩa akĩrutaga nĩ akĩingatirwo. Wĩra ũrĩa Rigathĩ arutaga nĩ ũcio. Ũguo nĩ ngwenda kuga nĩ ndĩretĩkia kĩama gitũ still nĩ strong, no nyende kũmwĩrĩra atĩ ona korwo no gũkinye gũtuĩke kĩama kĩa DCP nĩ gĩgũthira. Mwerekera ũrĩa Wanjikũ wa Mount Kenya oete ona korwo no arũgame arĩ o week atarĩ na kĩama, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩnyitanĩra na thirikari ĩno. Ũguo na kĩama kĩngĩtuĩka ũmũthĩ nĩ gĩathiĩ ona rũcio tugakorwo oro mwena wa kũingata thirikari. Harĩa hangĩ bwana Njenga he kiugo bwana Maguta kũgwetete ingĩenda kũhutia horo wa candidate ũrĩa ũroneka tarĩ we atĩ ũrendwo nĩ Wanjikũ, na my brother Maguta haha nĩ agweta horo wa Fred Matiang'i. No niĩ ũhoro ũrĩa njũĩ mwega nĩ atĩ harĩa hothe ndĩraigua andũ aya makĩaria othe nĩ marauga nĩ megũkorwo meharĩirie kũ forfeit kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩrwo atige nĩgetha makaruta candidate ũmwe. Mũndũ ũrĩa mũno ũrarorwo mũno rĩ tarĩu tũngĩari horo wa Rigathĩ na kĩama kĩa DCP rĩ nĩ wega kuga atĩ Mũgĩkũyũ nĩ agĩkuĩte kura nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, na tũragĩthiĩ oro tũkĩongagĩrĩra ti kũnyihia tũranyihia, na tugaga ũcio nĩ wendo wa Ngai tondũ tithuĩ twakiugire tũciarwo tũrĩ aingĩ, nĩ Ngai wabangire ũguo. Ũguo Mũgĩkũyũ ena a very big portion ya kũ decide kũrĩa bũrũri witũ ũkarũra 2027, na ngakena mũno tondũ nĩ tũraikara tũkĩgwetaga Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nĩ ndirikanaga mathiko erĩga ngwĩciria na gũkũ Kĩrĩnyaga na Uhuru rĩrĩa aririe tondũ ona niĩ nĩ ndĩmwendete mũno, no Mũgĩkũyũ wothe handũ arũme nĩ twendete Uhuru mũno na nĩ tũmũhete gĩtĩo, no nĩ tuonire maikaranĩtie na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Ngwĩciria nĩ mathiko ma the former senator Karaba, former senator wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, na hĩndĩ twĩrĩga handũ mũcemanio na Rigathĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ maũndũ mothe rĩmwe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mendete Ngai, tondũ mũndũ gwĩtwo senator Karaba hurũkari nĩ ahania ta arehe opportunity ya Rigathĩ gũcemania in one sitting na Uhuru na makĩgeithania, na Uhuru rĩrĩa athire kwaria harĩa mbere Njenga tondũ nĩ nũmagĩrĩra ũteti rĩmwe wega mũno. Uhuru nĩ aririe andũ onake no arathikĩrĩria akĩona no ndĩrathikĩrĩria kĩ no ndĩrathikĩrĩria ground na akĩnyita gũtũ na ngĩra andũ atĩrĩrĩ Uhuru anyitire gũtũ ndanyitire iniũrũ ona ndanyitire mũtwe na mũtwe nĩguo wĩciragia, anyitire gũtũ nĩkĩ tondũ onake no arathikĩrĩria ground na nĩ araigua ũrĩa ground ireka atĩa na nĩ araigua ground ũrĩa irauga. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno na kona ũthikĩrĩrie na Rigathĩ nĩ akoretwo agĩcokera maita maingĩ mũno, nĩ arauga okorwo gũgatuĩka niĩ njage tũnengere Kalonzo nĩgetha tuingate Kasongo, ũguo nĩguo tũgeka. Okorwo gũgatuĩka niĩ njage tũhe Matiang'i nĩgetha bũrũri ũyũ ũrũgame, ũguo nĩguo ngeka. Ũguo one thing nĩ njĩtĩkĩtie atĩ ruo rũrĩa twĩna ruo mũndũ gwĩtwo Njenga tiga ithuĩ ruo nacio marĩ harĩa igũrũ nĩ andũ ogĩ na nĩ andũ mareciria. Ũguo by the end of the day no nginyagia magaikara thĩ marute candidate ũmwe tondũ ĩyo nĩ condition maraheo nĩ Wanjikũ, na nĩ moyo wona maga gwĩka ũguo tũgũcoka irimo rĩrĩa tũkoretwo tũrĩ na tũingĩre nginya iriku mũno makĩria, tondũ niĩ ndiagaga kuga angĩkorwo Njenga ũũ nĩguo tũratwarithio rĩu andũ arĩa me thirikari-inĩ makĩendaga tamu ya kerĩ tũngĩgake macokia ya kerĩ rĩrĩa magakorwo mategũtũbatara rĩ ithuĩ tũkarĩragĩra kĩoro gĩkĩhinge atĩ ona ndũngĩona gwa kumĩra. Ũguo nĩ tũrathiĩ tũkĩraga andũ na ithuĩ nĩ tũĩ the leadership at the top nĩ mekũnyitana nĩgetha matue candidate ũmwe. Ĩrĩ na Wanjikũ arauga atĩrĩrĩ tureherei andũ aya mũtikauthie na kũu mũke atĩ muge rĩu twatua nĩ ng'ania, marehei othe Matiang'i, Rigiji, Kalonzo, all of them, na ithuĩ tũkĩre rũcinĩ rũmwe twĩrane atĩrĩrĩ nĩ tũthi tũthure ũmwe gatagatĩ kao ũrĩa tũgathura atĩ nĩguo Wanjikũ ndakanaikare handũ ũgĩ atĩrĩrĩ twareheirwo Kalonzo nĩ inyuĩ kana twareheirwo Matiang'i nĩ inyuĩ kana twareheirwo Rigathĩ nĩ inyuĩ, no rĩu rĩ othe makauga atĩrĩrĩ macokanĩrĩriei ĩtai IEBC rũcinĩ rũmwe ũke twĩre atĩrĩrĩ ikiai kura aya gatagatĩ kaya rĩ mũkwenda arũame gĩtĩ kĩa president. Ĩyo no ikorwo ĩrĩ njĩra njega mũno, no ũndũ ũmwe njugaga nĩ wega kũrora maũndũ ũrĩa maikaire tũtegwĩkĩra mbathia o ũguo raigua tũkiuga ũhoro wa gũthikĩrĩria ground, gũthikĩrĩria Wanjikũ na gũthikĩrĩria wega Wanjikũ ũrĩa arauga. Truth be told
Kenya uhoro wa politics gutwika regional jengari kana rokori gutire hindi tukeherera uhoro ucio na koguo ona woka wathi kuri ikambari mari uria mathikagiririo uria rama tutuge ikamba ni the spokesperson no tuge ni mundu ta Kalonzo wana wathi kuria Western the spokesperson ni urathi ugakora Matiang'i akiri hau na unfortunately riu kuria na kututiramenya uria guguthie tondu murengo naguo wana tembea ri naguo menya ni urahanire tawe ya ura naguo raiga naguo spokesperson wa mundu ria manyitite ni Sifuna riu koguo already ni wona na kuria Western ri ni kurahana ta kuragayukana na ici ciothe ni dynamics cia siasa finally no irithie ciikoroge na ciuke ciihure tau kuria Western ithu tureciragia horo wa Matiang'i riu nona Sifuna nake riu numirite ningi no ndungi na kuri mwena uraugire riu ithu twi handu hariku twi handu haha no ni uria ndirenda gwitikia taru warora guku gwitu Murimari Rigathi Gachagua aratwirire ehingeire kuria wa Munyoro thiku 45 na ndero ndungi areka kutiga consultation no nithio no turari kweta leaders na tura consult muno na uhoro ri Rigathi areka kuria bwana Njenga ona Jesu Kristo athie kuria kirima-ini ri aikarire thiku 40 no wona Gachagua ni arakiria na thiku 5 na 5 yakiria na thiku 5 no ndu ri areka kuno gwitandu nigetha tukoma consult riu ni aratuthikiriria twathie ni aratwire nyumurona atia tukaria muno rimwe na tutari tuga machine cia bei horio twarie riu ta mucii turanie tukwenda kurora naku na ningwenda gukwira tukirikia thiku icio 45 tugithie thiku ya 46 ni tureciria kuri undu tugukorwo tuonoro uria turathie na haria Njenga turithie haria turirugamira no turiruta mundu umwe ukweheria Kasongo thiini wa bururi uyu na witikie kana orege tondu ruo ruru tugaga pain ya kuria maundu maria turekwo ni thirikari Njengari ni equitably distributed guku tukihinyiririo Murang'a ni kugura magutari ona mundu wi Rift Valley ona mundu wi Githumo maguta maya no aragura goro no na andu aria mararia muno Njenga tiga ni mundu ra benefit ona wathie kuria kwa ODM andu aria mararia muno ni mundu wina kindu ara benefit na kio kuma gwi thirikari no wanji kuria wi kuria rungu na ni turonire example ya gitikia Emurua Dikir for the first time kuri igaikio ukona candidate wa kiama kia DCP akioya almost like 50% ya kura cia kou na ni muchie kuria kwa president witu so it tells you ruo ruria ruragererwo ni Mukenya aria mararia muno na tigana nao wajikuria we kuria rungu arathegea ta muthwa na kindu kiria gikoma 2027 ni Njenga andu aria memwe na wa thirikari ni kumaka tondu turathie tukiugaga ruo ruria turite tutire twaria ona hindi ya muthungu ari guku na pain ino gutire mundu utaramigua so I know and I believe ithuĩ nĩ tũkũnyitana andũ othe ona amwe matareyumĩria no nĩ maraigua ruo metereire harĩa tũkerwo nĩ secret ballot ũthiĩ ũikie harĩa gũkorwo gĩciria nĩgetha tũthurie atongoria arĩa tũkwenda. Okay. Reke twambe tuthikiririe Mheshimiwa Rigathi Gachagua agicokeria mundu gwitwo President William tondu President William araugire gutiri mundu ona uriku wina uhoti wa kumunyita guoko amutware amwabatie kirima no nake Mheshimiwa Rigathi aramwira ndigwiciria no igwete andu akirima kana ni uriga kumona kamuthenya-ini. Reke tuthikiririe. Bara ya mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na President William Ruto no ithiete na mbere na kweheriria kuria riu Rigathi orotete President akiuga niwe urabanga njama ciaimara mari gutharikira muingi kwetukira minister wa ugitiri. Hii shida wewe mwenyewe umejiletea. Wewe umesaliti watu ya mlima wamekasirika. Umerudi umewadanganya wamekasirika. Juu ya hayo umewafuata na goons kanisani. Akeria thutha wa gucemani na ahuraniri aiturwa ngurani kuma uthaya na Kirinyaga gwake mucii wa Munyoro, Rigathi augite ino ni njama ya guthukagia biacara cia muingi uria uramukararia na makiria kirima akiuga no matumitwo kumutharikira kanitha-ini wa ACK Witima uthaya. Wapeleka Walokalau wakaue watu. Tunapoongea wamevamia watu kwa hoteli. Kijana moja wamemuumiza ako ICU, tunaomba Mwenyezi Mungu apone. Hawa askari wamekaa kwa hoteli wanangojea instruction. Unataka waue nani Walokalau wewe William Ruto? Unataka waue Medho? Unataka waue mimi nikienda huko?
ama unataka waue Wakikuyu pale Walokalau? Rigathi akiuga Ruto arageria kuha muingi wa kirima na heto ona guteka ndarithikiririo guku akiuga ona president wa keri wa bururi uyu Daniel Moi ni ageretie mwaka-ini wa 1992 na akiremwo na kuona onake ndagutunga kindu. Kuna mtu hapa hata kuunga mkono hata ukitoa pesa. Na mimi ningetaka ukuwe na nafasi ukifikiria uangalie Moi 1992 97 alikuwa anazunguka hapa na pesa, kura ikihesabiwa hakuna. Uangalie hapa Mathira, uangalie Udhaya, uangalie kila pahali, uone vile ilikuwa. Kwa hivyo wewe ukijigamba tulijileta hii mlima, si sasa ujilete tuone. Rigathi oho ni okerire ambunge aria maranyita thirikari eno baru akiuga ni akunyaniri a ruriri na matigathurwo kana kuheo kanya ni muingi ithurano-ini nene ciukite. Tuko na mazungumzo na watu ya hapa nyumbani, tupangane mbele, tusikizane vile tutafukuza hii Kasongo aende nyumbani. Tuko na mazungumzo, tukubaliane vile tutapata one single presidential candidate ya kufukuza William Ruto. Tuko hapa tupangane chama yetu ni gani. Tuko hapa tupangane wasaliti wa jamii yetu, wale wanauza jamii yetu kwa William Ruto, tutawafagia namna gani waende nyumbani. Ndeto eno igithiaga na mbere minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen okerire Rigathi akiuga niwe nyabara wa ngahiha na bara kuona hindi ciothe agia na giikaro niwe witaga aria mataramunyita baru akunyaniri a ruriri. Miario ya Gachagua yugite ihinda inini thutha wa president kuga ndarabatara kunyitwo guoko ni mundu kuhoya kura cia kirima. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Ni ngatho nyingi muno Theuri wa Bogo na muthuri umwe uria nake wambikite kambi kuria kundu gugwitwo Karau ni akinyia etagwo Jimmy Gekwa. Yes. Karibu. Asante sana, asante sana. Muthuri omurigainie etagwo Mheshimiwa Maguta. Na Maguta ni ritwa riake. Ndio ona ni ararura ko mundu ucio ndekarite. Na kwa ni Mheshimiwa Mama Sako. Mama Sako. Naona riono ritwa riake. Ndio muiguite nake. Dikirira ka. Na muthuri etagwo Jimmy Gekwa. Aikorwo he mundu ugitemwo thakame yume UDA. Karibu geithania. Reke nyambe ngeithie mwiroreri na nyambe njoke muhera na gucererwo kidogo no riu thikaro ndi umuthi thigari ni ciatuika ka science no wega magakorwo me vigilant niguo gutigakioneke ngahiga na andu matigagitemeo antura no twakeno as much as no magituwestiraga time kidogo no ni maraiga ni manyitete ndoria wega na kwina thayo barabara yo uguo yokite kumana ga tension kidogo rucini no I think as the day goes maundu ni megucoka nomo kurerikana thigari nicio iragoma tikugoma riu megwikite ati thigari ona nicio riu protesters ni riri protesters memisi mekite ni mongereire kamoral gucia ni moral rari riu kamoral ke iguru ira ndaigua Mr Mushiri spokesman wa Waria ndaiguire aria wega muno ndakiona anga ne manyitete riu ne manyitete raini ire yagirirwo kwekinyitwo riu ni manyitete doria na prevention again always the time is better than cure koguo tika undu tungi mningi tungi mahurira ndeke manyite uguo tondu muoyo na indo citu na indo cia andu aitu is more important than maundu maya mangi mothe. Asanti wakora tukiariria oro wigie ciama na no wakora tuorania atiriri na mana ma Jimmy thirikari mundu gwitwo Mheshimiwa wako uria Karau wakua kari hindi muramenyire no wathiete na service ya mugithi wikaga atiriri baba ira murahe andu 220 gas na tukite atiriri na muthite mukireka gikingi cia thitima mutikona ta mugeko kaundu karia moyekirwo gwikaga atiriri Karau ndi turikitie Karau tiga ni mapepe ma andu acio a DCP turamerie meke atiriri mathina hau meke kindu gitagwo uria andu mathia vasha safari road trip ona ndiramona othe kuu reke maikare kuu na tugrini uguo kawira ni turikitie na ithu tutifundithagio siasa ino tutinamĩambia thaa ici ona hindi ya Rurie ward MCA
in the previous government nitwatumite muthuri ugwitwo Rigathi wa Gachagua na no kio gite kiria tureheire ithu tugituo na muthuri wetagwo Moses Kuria kuria Juja na tukideliver gya Koimburi tugicoka tukinyita na ithuothe tugithii Kiamba kuotika undu kero hari ithuĩ na no turakĩrie mbere na turakĩmonia kanyoni wa ng'ethe na gutiri undu munene megwika kuu no ga cinema nĩ ma cinema ona hindi yo Rigathi ugaga ati thie murie mbeca no moka guku nikuo kura mwananchi ndakegete muno akinya handu ate mĩeri 8 nĩguo kwendia ũrigithathi wake kana gwika kana gũbangirwo abangwo nĩ mũndũ wikarite handu mũciĩ akĩmwĩra ũrĩa gwika andu marenda kaundu tangible na kaundu kau tangible ri to mwaka korwo ke koini rimwe nĩ thiaga o kundu nĩ kuri different designs cia maundu macio riu kuri andu thina wao rari cooking gas kama ugithi kau nĩ gegũteithia muno tondu wa kindu gĩgwĩtwo waru nĩ tũrathondekire cold rooms kuu riu nĩ turona riu value addition na indo ciao nĩ cigũkorwo cikĩigwo wega ndikuona nĩkĩo na mũndũ ona witũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩnegena thirikari ĩgĩũka sorry nĩ twaluzire a member of parliament a good gentleman did it have to take death nĩguo andũ akara umone kĩrĩa kĩmagĩrĩire hena mũndũ augire atĩrĩ Ngai nĩ ekũrathima na njĩra nyingĩ na mũndũ egwĩtwo rĩ tiwe mwene nĩwe wĩtanaga nowe ũheanaga muoyo koguo you cannot ask God that question neither can you ask the system or the season o ihinda ogro probably Ngai augĩte gĩkuũ gĩa mũthuri ũcio wĩikarĩte member of parliament for almost 15 years nikĩo gĩgoka kĩgune andũ akarao so be it because niĩ ndirona rĩrĩ kundu gũtarĩ na bara kundu gũtarĩ na thitima rĩu we are talking about almost 70% nĩronire PS Wachira irakuwa agwĩte ground na rĩu ti kũgwa maragwa rĩu ma distributed in different in the wards in different o mĩfutĩti koguo ti ũrĩa mwĩragwo atĩ kĩngĩ nĩ cigwĩkĩrwo ati kwa kura ati campaign ya kura cigakura riu we are doing something tangible and we are going neo benchmarking itu ya uria tuko launch our campaign as a UDA or the government side going forward tigani inegenerere ya siasa ria mundu umwe ukorwo disgruntled na no aremirwo kuramata no ne njugaga ni korwo na ruo muno na muthuri ucio tondu ari ona turi twakorwo na atongoria kindu kia mbere mugikuyu ndari akorwo na kindu gigwitwo muthamaki ndari akorwo na king na ndari inamirira mundu uguo koguo uyu ndegukorwo wa mbere no tukumuonia kanyoni wa ng'ethe na Wanjikuyu witu wa kirimari ti mundu akwirwo kindu ngeretie kwira andu siasa ici uria marathaka all politics is local gutiri hindi na ndirada gutuika divisive in Mount Kenya no gutiri hindi rware iri yatha kabete na gutiri hindi kabete iri iguana ate makarikia ria thina andu tunyitana nao no gikanoria thuri ni andu ametumi tondu kiu nikio kihumo kia Mugikuyu wothe acio angi othe na hau rongo ni hena uria mathakaga science ka no kaundu kau turageria kurega tondu kamwene twanona hau muthuri ucio deputy president I worked with him though not in the same office but I was very close in line na maundu mare na ni ndi mwana kendo kiria kimwira awa hena handu rahitia mutumia wa rware akiria wa kirinyaga ni aria wa metumi ni aria na wa guko gwito gabete ni aria reke tutige gukorwo ati wona kanya watwara andu akwanyu mari ika wagituhane wagitugayania atia wagitutua ati ithuĩ twĩ less Kikuyu kana tutire na Ũgĩkũyũ hena Mũgĩkũyũ munene gukira ũrĩa ũngĩ na no guo areka nginya thaa ici that divisive politics ndĩgũtũteithia it will not help this region tondu kindu kia mbere tukoretwo in government for the last 20 years ndaigua my mother haha akiuga anga thirikari ĩno ĩkĩte thiri ĩrĩa watigirwo rĩ ndwatigirwo nĩ Mũjaruo ndwatigirwo nĩ Mũkalenjin ndwatigirwo nĩ Mũmathai watigirwo nĩ Gĩkũyũ gitu the first thirĩ watigirwo nĩ our former president great president Emilio Moi Kibaki the late ucio ũngĩ watigirwo nĩ mũrũ wa maitũ witũ Ngina koguo mũkĩgeria kwenda gũtua mwĩkoro gakokun keho we are Kikuyus and we are proud to be Kikuyus na gũtirĩ mũndũ ũngĩndũgamia anjĩre wewe niĩ ndĩ mũmera aca no ta nĩ tũrore andũ aya angĩtarĩ andũ tondu tutire tumaheaga maritwa kindu His Excellency the President kari nioka ihinda rimwe tutebangite na nĩnjugaga twagite gwĩbanga tondu hena ũrigithathi utaneanirwo hena muti
hena muthingi utaneanirwo to the next generation na twana hiti uguo ringi twikaria miaka 24 tondu wa tamaa ya thuri mari haria meitaga the Kiambu mafia. And it took us 24 years to get ever go into power. Tondu uria waingirie nake ni amenyire inyu murenda uguo akenyita amwe akegayania amwe na system ikiru for 24 years mugikuyo yaga mutwe akaringo. We are going to the same route because of one individuals hate gutire handu atuhingisi rona riu niguo mugikuyo agayukanite muno agayukanite for one reason wewe UDA for one reason agayukanite for one reason because ni twagire mantle yo ni tutianengeriru. And I always blame me ona mundu uri ugarugamani. I always blame Uhuru Muigai Kenyatta tondu weri hindi ria yakinyite ihinda riake ni kumunengera ni kunengerwo muthigiri kwari na githurano gia 2002 ungirora wega muno Kafete de avotire gifaki 2002 we all voted for Uhuru Muigai Kenyatta akiro ni athuri aca we mwana ke akavetora manisha the larger Kiambu is and it is the biggest voting block in the whole of Mount Kenya. Akiro ni athuri ru we mwana ke bauke fundithio wira na agikara under the leadership tukimwita kamwana na kamwana ari ona 2007 ri nikugokiria kiuga ni muhurire mzai muno rura mwoka tufange we agiukira na tukiona ni manager bana tukimufanga we. When it came to his time he became selfish na andu ni mamuhenirie makimura atiriri you are too young to retire regardless of Koronendaga William. Whether he liked it or not, William is the president of the Republic of Kenya. Na ndagicendia na ndagahota gucendia na mundu ri niwe wina ruhiu tondu utige kuona ati twina kindu tu mugikuyu as proud as we are twina kindu gitagwo power blues kana hangover cia power. Andu aria ni moka na ni mena muthingi mundu wakwa niwe mena ruhiu rutire na mugikuyu na mundu ria twanengerirwo angina tuonete njamba anginyitire haria aingira wira mbire gutengera kwandika andu amathira theri. It was not right and I told him na nie ngimwira na no jende tondu no aragia nake uthi umurie kana mwanake uria wetagwo gikwa ni ndimuragia thina wake na Uhuru ni ngonaga thina kanene muno because we thaici turarira ni na turarua ni na tugucokanire kana tuikanirie ciugo ona uria ndirona karau our own people are fighting indo citu nicio ciracinwo because of lack of leadership na ni selfishness yake tondu we ona tha ici gutiri kundu angitwara mugikuyu na ni nguga ringi na ringi ona tha ici ri nderugama president egututwara ku Uhuru witu ri ni aritaite handu hatugerie mundu ungihota gukona na mindset ya kunyita riri tucau Uhuru ahora tucau twitu ndindi makongonga go ndeire icungwa ndeire uyu nake oka handu ha guikarira tucau tutu nake anjia guturumia tondu waragiria ndindi kegwire my sister hindi yo rigathia kambururuka ti mundu ucio utire mundu munatura ati hena Jesu oka never ucio gutire kindu mungiariria nake tondu ngoro yake niyo thina turenda mundu wina ngoro thaka niguo ahote kuramata na kurugamia ruriri ruru rugama hanini hego hanini kwiragwo nguku ya thubu ni ikaga atia ni ikagirio kidogo na thubu ni wekiragwo muiri no agikinya ikagirwo miti ukarora kidogo ni tugucoka utondu ni ndona wahura nguku ndamenya ucio muthuri ena return fire kaitwambe tuikiria hanini mwanake wetu kioko aje tuikiria hanini tugie na kimenyithia kia wonjoria coke kaida atari kunene. Kai ni thengio ni kuhe muthuri mwega na kundua rubaru rwake nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe tarorayo riu ni mugunda wa Edeni ti mugunda wa Edeni ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi riu ni mwakinya kuria kuo
Oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana mai na thitima ni muona ciekuo nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea nayo barabara ya ramino irakwo ikugerwo hakuhe na mugunda na broti ici cina ready title deed thogora ni kuma 499 wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga tuhure thimu namba 0704 000 kana tucereka Markis Neighbors Building 3rd floor office number T7. Gwatire skiza tune ya rwimbo ruru hihinya star 860 star 281 has na ndukariganirwo Inoro ni mucii waini othe. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. No riria ndaikara thi na aria mari na wathe makandirikania maundu maigana ona. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja ni magũrũ na moko. No wonjera ko mũru mũno ri wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ makeiturũra makionia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. You know, Rigathi didn't go there for us. That was the problem. Godamu igwetu. Godamu igwetu uria goko kuhana riria toikiria. Muthuri. Thank you muno bwana Njega. Ni ngwenda gucokeria bwana Jimmy na Jimmy ndaigwo ukiuga we wi wa Kabete. Na ni ngwiritwo ni mundu ungi haha njira we wa Maragwa. Ni ukuregana na uhoro ucio kana? No ndagana na uhoro ucio no Maragwa ndi cousin ciako. Ndi mwanake witu ku warugama wetagwo wakiri Martin. No gwitu ni kuria kwa bari ya Kihara. Ndetagwo James Gikwa wa Weru. Ngwenda gucokeria ngwire atiri bwana Jimmy. Ndwe ona riria Jesu athungukaga guku andu aria ariragira muno ri ni Jimmy na John. Nikoragwo Jimmy na John ukai kuri nie. No tukwire atiri Jimmy ni tuwe ni mwana na kona Moses Kuria etaga jamba ruri haria mbere. Thaici twarora andu ara marahura agiku muno ri ni andu ameita jamba cia ruriri ni ma converted ru magakorwo ni tawo marakunyanira ruriri. Ngenda gukwira ati turakwira atiriri ithu ta ruriri Jimmy na John ukaina guku turi tondu riu wanjiku kuria mwamuingiririe guku gwa Kasunguri ni bwaroiga ni muthiro wikuo na nditurarwa tukona atiriri ku andu kirima ri riu twaroigire ndekubatara mundu wa kumwambatia kirima na ni urona kirima ni kimutendereire na gitie hutha na ona nyu kiambatari ti kihuthu na ndona no atwira haha ke kuria Karau ni mugututhakira science hiyo muno no science no ndari gwatiri ni kura mukuya ikani atia mugwika tondu ndiona wajikwetikirite tondu aiko ningi muratwara indo ta riu campaign cianyu mutwarite mbeca kuria tondu ni kurakuirwo ni does it mean ithuothe ni twambe tuingire muthigiti kana kanitha tugakihoe ma MP maitu makue niguo tukiona development tondu mathina maratumumunya ta theremende kuria gicagi-ini kiriku Muranga ona kirima giothe uguo kihana ri ndikanwirega gucera kirima ndwi no kondo thia kirima Jimmy na no nyende wambe uinuke mucio koroterega kuinuka one mathina ma background o hanini leke riki kiria so no nyende atiriri bwana Jimmy uingire macinani wone ciana itirathoma uingire ground wone okone maundu ma health cana iragwa ukaigwa ni yagwa ta wiki ngima no mbeca ikirihwo ri ndiragwa no arora ri ni drilling tactics mwithondeke na mbeca cianyu andu marendia mburi kana ng'ombe mucii niguo mahate gwithondeka umuthi mutumia akienda kuheo kana hindi ya thirikari wa muigai wa Uhuru wa Kenyatta ukugaga mutumia arambagia agianda egutwarithio guothe nginya agie kana gake na moke maroretwo maundu mothe umuthi mutumia amenya ni akamata ihu arafu agacaria gategwa mbianjie kurithia
niguo ekinya guthi kwiohora ndakanahingiririo thibitari are mwana gukorwo ekite uguo ni aturie maru nyumba aherwo kana kuta mburi ni murona ta thirikari ino erekaga na mbeca icio handu ha mutware development kura ciagirire ta maundu ma health ma education muracitwara na guku githaka-ini o kura ta guikia mbeca iguru ni murona ta muratutwarithia kuringana na manifesto yanyu ra mwagikite na o hanini ni kwenda kuigwa nake mama Sako naguo riu okay sokanirie ciuria icio ciothe ora ni wa mbere ni ndamba kuigwa kieha muno njenga angikorwo no nginya gugakua mundu nigetha development yoneke ndikara haha ndaira thiini wa Kenya bwana Kigwa twina members of parliament makiria ma 350 na angikorwo turikiroraga thirikari ya UDA iri roraga kuria wagwakuo nigetha mugatwara maendeleo ri wa mbere ni ngenda kwariria mundu wa Laikipia wa Okara urathikiriria angikorwo hari gitumi kiagirirwo gutuma muge mutiguthura mundu wa UDA ni gitumi kiu gia kwirwo ati no nginya kiarahwa ngirakuire ati ngai akigocithia gocithagia na njira nyingi muno ndigwe ciano yogocithia na kuraga mundu nigetha maendeleo moke uguo gwenda kumwira gitumi kimwe kinene muno kingituma muge mutiguthura candidate ucio wa kiama kia UDA ni njuria ni murendete kiaraho tondu ni njukite ngathiururuka kuu na ni mukoretwo muri very passionate about your late member of parliament riu horo ucio wa kwirwo kiaraho gukua gwake nikuo kwarehe maendeleo ri kumwira mugokira tene muno muthure candidate wa kiama kia DCP nigetha mukorwo na maendeleo constantly gutigage gutwika ati no nginya mweterere nigetha gukuo yangikorwo abunge 350 no makwire nigetha maendeleo mokeri no mukirore bururi witu hari okirorete na mathabu maria maragikwo metha-ini tukwenda tukiumena mahoya muno mundu ahoere MP wao na gakihuruke nigetha tureherwo mugithi tari horo wa mugithi ucio roria bo ororiria bwana kiarahwa gikua na don't forget ona dio gukorwo wakua andu aigana kiria muthite barotini tondu andu akuria o karau inju ni mwamenyerie guthii na matatu ni mwigwithira na kiria kimukuaga uguo mutigituika ati kureherwo mugithi niguo gutuma wikie kurokuagwo ni mugithi maita maigana nigetha utuke niguo guthinia meciria maku nigetha uthurane. Point number 3 uhoro wa meko totano kagithurano giki kia Okara uri andu akara mutirarugaga na irio ikahia riu ndi kuhia wega tondu meko niyo kana wekirirwo gas gwenda guguthaitha ona ndugathurane ni undu wa meko uririkane gas yo rekirirwo haria guthirira na meko menye gas ndithiaga makiria ma mweri uguo mutaimitwo wega mweri 16 gikinya o haria gas yaku igathirira umenye ona guthurana gwaku korwo guthurana na kuheo gas maundu maku mothe makarugamira hau riu we oya mutungi rugana gas no uthure mutongoria ati ona gas yathira gas ya maendeleo no iguthie na mbere kuririmbuka thiini wa Okarau uguo mutigathure mundu kuringana na indo icio murareherwo haria hangi ni ngwenda kwaria uhoro wa Uhuru Muigai wa Kenyatta hau bwana Kigwa gweta ati mathire maria tukoretwo na mori maratuka mambiriirio no mugikuyu no ni tuweka kuga ati mbeca cia kuirwo hindi ya Mwai wa Kibaki gutire mundu utonire thiini wa Kenya wira uria warutirwo ni mbeca icio Uhuru wa Muigai haria arokiri aroerera ri orona ke turi na wira munene muno wa wira uria mbeca ciake cirarutire na ni ngwenda kuheana example ya githomo bwana Kigwa Muigai mundu gwitwo Mwai wa Kibaki no wareheire free primary education toto thiini wa Kenya uguo mathire maria makure gwo twakirwo super highway ni tuonire wira uria warutirwo na mbeca icio Muigai wa Uhuru Muigai wa Kenyatta oka na akiaragia na 100% transition ya primary school to secondary school capitation ya mathukuru hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni rakinyaga macukuru-ini thibitari cirari na ndawa woka na guku macinani ona kuria gwitu Murang'a nyoka barabara icio cia kuhindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni turonire wira uria urarutirwo no ha turerwo ati na ni turerwo Uhuru ni oire mathire kuma kwi Mwai wa Kibaki na akiagiuka agitigira president Ruto mathire no uhoro ria tuonete kuma ria thirikari ya UDA yoire thirikari ri wa mbere wici right left center within no time twerwo sha ni guka na ni twerwo ithuĩ twekirire thirikari na nie ndiagaga kuga ni ndendete president Ruto muno na Kenya Kwanza government na ndamendete ni undu wa manifesto iria matuheaga twero horo wa shati ni guka ku improve horo wa NHIF ri tuoka turathie tukakora ati ona tutathiite muno sha umuthe kwa iyo milioni 7 rucio kwa iyo 9 muthenya ungi kwa iyo 11 warora githomo okorwo ni macukuru macio ndidangiuga ha ma ghost schools ugathie ugakora ati ni guku a whole billion 983 million
igatuika ni ciora ciikiritwo thiini wa ghost schools. SHA mbeca irarihwo thiini wa ghost hospitals. Na nikio rathi ugakora riri angikorwo ni wagikorire kwina thiriri ungikorwo nawe woka wambia kuria turia tunini twagitigitwo handu ha gututhondekera ri bururi uyu ndungiaga kurira uguo ni matige kwigwatia ati ni thire matigeirwo. In fact korwo no muhata kurenga uhoro wa wici peke yake ucio no uteithie bururi witu, at least tukorwo maundu mamwe tukiona magithie na mbere no ria kwagirire. Uguo bwana Kigwa ningenda gukwira reke tutige ku blame Mwai wa Kibaki, reke tutige ku blame Uhuru, inywe twirei kuma mwatigirwo ri tondu guko konge gwakire oro na mathire no wira ni urathiaga na mbere. No Kenya Kwanza kuma yo ya thirikari kundu gwothe kurathio kuhorokeire na tukaigwa ruo muno ni tondu ati taru ithwe tutirarega kuriha magoti. Thini ukuona ni muratwirire ngari private na guku turihage magoti turekereirwo njenga na wana wari igoti ri undu uri okiri muru muno ni ati ona ri turerirwo TV ini irathie kwi mundu uretwo Cherono na erona ni wega muno na ithuĩ gutire mundu uraregania na propaganda yo tondu oro cio rari thini wa TV na turatarĩria ona NTSA ni rarutire report. Reke tudiki bwana Kigwa tondu twaria tuthikiriirie uguo ni wega tuthikaniririe. Ngakiuga atiriri Kenya nze injageirio na tutire na thina wa kuriha magoti no ni njiguaga ruo muno riria ngurengwo mbeca muthenya uyu ugakora ningi nicio irwo ciakirwo muhuko wa mundu uri ungi. Geria iguthinga marima macio ma wici na mungithinga ri ni ujue bururi witu no tukihota gukiucokia haria turatigire. Nikio bwana Chikaru igatiriri itanatiria tondu ni ndina murori twerwo bwana Rigathi wa Gachagua ati aheo gitiri ati okirekirite andu ao taru tungithie no na njaragia undu ungi gugu na wone ungirora ma PS ma bururi wa Kenya uthie parastatus ore andu aria mekiritwo carriages we can google and see ni ukuona aria ingi muno mbare bururi-ini wa mukarijini na koguo rio gutwira ati Rigathi ni aheirwo thirikari agiuka agikira andu ao macio ni maheni na nikio kuona ati mama sako macio ni maheni reke ndikie bwana Maguta reke twarie ma mahitia na mahitia unathigitie murenda gwamugania na mu special ni thirikari no kuna ingirire power ini ndire yari uhoro wa corruption ndai kona emwe na tukona ati riri mandu marafora right left center you know no nyende atiriri tureno atiriri Jimmy magatura bilioni 3 tell me something which is true tureno atiriri ati kurora bilioni 3 Uhuru ugetecirora bilioni cirora igire nu tiri muhike igurira miferethi ya kamukore wega atiriri Uhuru ugaga igire koguo yongererekeire mbwe koguo ndubwe na fara no makanga tondu bathi we nayo ri bathi ndaru gitwarithia bathi makanga ni mo maforaga mundu na ru ungiona ikanga ni riforire muno ri na riria coka ningi ria caria makanga maria mekumaforera ri ru gatakire muthiro we ona tanu no bwana Njenga bwana Kigwa reke njugi atiriri tukanehera wina power blues bururi bwana Njenga reke tunjuge gaka no we mundu taru ungimenyera guthinja nguku tani unginjira thinja nguku ndingihota no mundu menyerete ona no akungere 10 na ndone tari undu ru na wa bwana Kigwa thirikari no maiyite nikio raigua kiuga ati kureia gwa igere kwongererekeire oro imwe na ndukariganirwo bilioni 1 Njenga tugaga gutara bilioni 1 kuma waciarwo ndukanathie kioro ndukananyua mai ndukaneherwo turi utaraga no utare miaka 86 uguo Kigwa kiuga ati no bilioni 1 iyitwo 11 billion is a lot of money ndiuga ati no imwe iyitwo ni ndenda ngwire atiriri nona mundu ucio murenda gutwira ati niwe Jesu mundu uria ungiambire guturinga uso wa mbere scandal ya mbere ni mundu ucio wani neti cia KEMSA I want ndirenda mwambe mweherie riri uthingu ucio murenda kuonia andu mwinaguo twambe twike atiriri turore bururi uyu ni witu na gutiri kundu turathie ni mugo horo wa SHA ndiraruta wira no wirega gutwara mundu thibitari tha ici ona ni last week na ndakwira atiriri abohorere PS Mwangangi a very good lady ona ari huo hende ya Uhuru ni araugire 0 shillings for child birth 0 no kori urathi thibitari no kori urathi thibitari tutoi and again twina kaundu kangi in this country to ado 55 million Kenyans nedo igana mangehota ku support system yo hasha there are only 3 million people paying koguo ti rocket science ti kaundu ati mukwenda muthimu mureherwo na kuria kumagia ruraya ukiweretherwo 3 million people are running the system of UHC universal health care so it is already underfunded na so far by the system because not everybody
Ndego atiri not everybody. NHIF no madagitari ateithagia 90%. No. Andu magithondeka na when NHIF was there, Tikalinda Mama, which has now been well enshrined in SHA, all the other things, some imaudu maya andu matengagira guthi gwiko India ri tathiurore SHA. If you're very close and you have people adu mena issues, thiurore SHA, broad base ya SHA in terms of kurigitana. Na bese iria seraria. Me my own personal. My own personal like me for instance. No irariha mundu muhuko wa mundu. Don't forget about that. Forget about the kuga muhuko wa mundu because that's impossible. Tutige kwaria na story. The impossible todo arire kindu kia mbere. We have systems of government. Tuina exchequer, tuina accounts, tuina mwangangi, tuina adu aige. But now I want you to tell me, ado matirari gitore, matirate idiokanisha. Me personally, my father arekirwo liver surgery. Shayo atore hire girigana ya that was unheard of. Shad NHIF tene yale ya bed charges only. Kwa mama mboga wale hamaka na matano. But to you who was a public servant, no giathiri aga kana othodeko. No giathiri India no othodeko. No giathiri Britain. Now it is UHC and you have to take a corona na story because the people are magereire madina mama they can tell you there's a good story about SHA. Only that we have demonized it with our president. Odo ne muthire mwathura president muno. Na mwamuthura ni maundu no inywe. No tutima na hitiri mundu uyu ni arendetwo muno agiuka. No kari agiuka ri okete na Biblia muno. Na Biblia. Ona ekire atiriri na ndenda ngwira hindi imwe. Uhuru tugimucagura mena William ri tutiamucaguria ni uri okire mwega ona ntwamuregete 2002 true or false na akagwathi no kanie prove ti gwe prove gutiri we prove na hindi ya Uhuru bururi urakire mwega muno ni tondo ni amuheaga cushion to cushion to amuheaga ri is what you are paying for now no no tanya muici twekagirwo fuel ine cietagwo subsidies. Uhuru used to even subsidize unga. William Burayurete all through. Hede Uhuru yale akanire kirithia. Ekanacha. No, COVID-19 yekigira. Yekigira na weke affect bururi na njana. How now twarigeirwo coin reke kwire. No tutikaba no ko tukirika na no to adu America bale ko mahora me ukore. Oire madire. Madire to ile ko kwambe tume irima rya murimo. Tume irima rya andu makwiriga the wagacagua. Kigwani andu makwiriga the wagacagua na niguthie kuria kiuria. Na ni no nyenda gutuma gwe president Ruto wera kaundu watwira haha atiriri thiini wa SHA andu ara mara subscribe kana andu ara marariha ni andu milioni 3 tu no ruthika wa nyiri andu ara marariha rekendeki nigetha ngutume ni ngwenda uthi ugi atiri ningi gutiri kindu kiuru tondu wenda gutuonia andu ara mara facilitate kana ara mararengwo mbeca cia SHA mbeca ni kunyihanyihite riu inyu angikorwo turi atunini turaheo muracoka mugathie mukaiya. Tondu the truth is thikiriria tukigwereke ndikia ungihingura ha ni ukuona SHA twirega kuriporterwo iyetwo bilioni 1.211 maugite meka atiriri na audit yekite atiriri yaugite tiko ndiugite na ni mukathikagiria mukeheria riri propaganda augire atiriri 11 billion is the money that was being fraudulently demanded by service provider we nina we dagitari na madagitari. It is very not clear. Money that was lost. 11 billion was lost paid to ghost hospitals. No. Na kiuria kiria turagia kegware turagia tiriri you know itezia kiuria kiria turagia ciare hirwo haria turakiuria tiriri 11 billion ici tondu oire hauri gwatukire ciare hirwo to ghost hospital. That is a lie. Kidu kia mbere tuambe turegane. Akotire. Ona shira mama sako ni renga gatiriri. Mwafatire augire account na yaka na maoria meri. They have flagged 11 billion. Akiuga ni mego They have flagged 11 billion. Mufragete ni cigana icio. Mufrago ni kumaanisha atiriri. Mbeca iria cirenda kuringwo ni 11 billion. Ciare ni cimagarete. Ona ciare. Na ugete ni acoketie tunini but a very small percentage. No tugakiuga thibitari ici tondu cikire kuiria ciare hirwo
ri na ghost ici ghost ndĩngĩkĩruta mbeca akaunti-inĩ ri mũtithie ricini ya mathibitari ma mũtũcokerie kĩgwa ingĩcokio ri kĩgwa mbeca icio ingĩcokio ri mathibitari nĩ magĩa ndawa barabara nĩ ciagĩra 11 billion is a lot of money. Let me tell you, it was not lost. It was nona tawe ũngĩkorwo na nduka ũke we ũthiĩ harĩa mũndũ ũrĩa ũkũrehagĩra mũtu auge nĩ akuongereire mbĩrũ igana na akũreheire mbĩrũ 200 koguo nĩkĩ aragũtunya mbĩrũ igana rigima. That is what happened. No, that is a lie. That is a lie from Jimmy. Tuirage andũ itũ. Mũndũ ũcio nĩwe Jesu mũndũ ũcio. Na arĩ thĩna witũ wa mbere nĩ mũndũ. Bwana thirikari ĩno nĩ ĩrĩ ũhoro wa corruption mũthenya ona ona arĩa mohetwo atiriri neicoke mwatu neicoke mwatu gikwa tugaikare nako tukihe bwana njega kamweke reke tuhe bwana njega kamweke ni uguo ohanini gikwa aha tabarira no nginya getunanire njungwa na inyuĩ rĩngĩ next week tondu ndinaigua ta twarĩkania harĩa watera koguo ũrĩa ngwenda gwĩka nĩ atĩrĩrĩ ndenda kũmwĩra asante sana nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ndona mũcoki nĩ ingĩra na no nginyagia ndĩrĩcoka nyingĩ nyume hau thiĩ kũndũ gũgwĩtwo matũra-inĩ asante keheo iratathi rĩ haha nĩ ngatho nyingĩ mũno na nĩ ndakena gũkĩra thaa 10 ũkorwo wĩ gũkũ rĩ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno kũhũrana kũrĩa wahũrana nĩguo ũkinye nĩ gĩtĩo kĩnene ũikara jamu-inĩ mathaa macio Jimmy no niĩ ndinaigua ta twarĩkania nĩ ndĩreciria next week no nginya tũikare haha o haha nĩguo ũtũhe cia ũrĩa thirikari na ngoka na nginya detail andũ aya nginya marakĩrwo manyũmba kwao matirona cigaikara na tũtikĩrara arĩa makire karia kwao rĩ na nĩ mokorire nyũmba ciikaraga ũrĩa mwakaga gũcera matikaraga irima na andũ marara manyũmba ona kabtu ndikora koragwo maitho tore ti nyũmba icio mũratwakĩra toro wĩ maitho tiga gũtũhinyĩrĩria twakagĩra nyũmba nĩ mũbuate president ndiara ena kĩoneki mũtarona hau no ndenda kũrĩkĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũtinarĩkania na timu ĩno koguo next week nĩ ngwenda mũka tũtunanĩre njũng'wa o haha rĩngĩ nĩguo rĩrĩ ũgĩtwĩra ũrĩa macinani kũhana ũgĩtwĩra na nĩ ũrarũgama gĩtĩ kũrĩa Maragwa Mama County kũrĩa Murang'a Jimmy nĩ njũĩ ndararũgama gĩtĩ no thutha wa ũtongoria ũrĩa wĩkuo igua mũrũri ũcio ũranjĩra tũrĩkĩrie hau ta mũthĩ tabarĩra-inĩ ya matũra tũgũceria itũra-inĩ rĩa arĩmi rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa kũrĩa Molo itũra rĩu rĩthiĩte na mbere na gũkũra mũno aikari makiuga rĩaheirwo rĩtwa rĩu o mĩaka-inĩ ya 60 arĩmi itũra-inĩ rĩa arĩmi gwetirwo ũguo nĩkĩ mwandĩki witũ a mohoro mũndũ gwĩtwo Joel Kĩmani wa Njũgũna no gũkorwo agĩtũtwara kũndũ kũu tũrehaga kĩmũrĩ nĩguo rĩrĩa wĩ mũciĩ na rĩrĩa mũikarĩte thĩ mũkĩaranĩria rĩu kũrĩa gwitũ Wangige handũ etagwo Jomacha matwĩroreire mũno metanaga rũcinĩ magatwĩrorera na nĩguo na inyuĩ mũgĩe na imũrĩ cianyu na mwĩyũrie ciũria ndikĩru mwĩyũrie atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ũrorete ha nĩ ateti tũthuraga kana tũthuraga atongoria rĩrĩa wathiĩ wanengerwo iratathi harĩa thĩinĩ wa iratathi rĩu hena ngunĩko hena mũcakwe we ugathura kana nĩ ngunĩko kwenda kana nĩ mũcakwe kwenda wathura mũcakwe ũmĩrĩria mĩaka 5 na mũcakwe waku wathura ngunĩko ũmĩrĩria mĩaka 5 na ngunĩko yaku ũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.
mwiroreri wa Inoro TV muthenya